Nyambĩrĩrie na kũmũgeithia mũrĩega. Aya mokire manyingĩrĩtie kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ngorire rĩu. Ndinarika kũgeithania. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru sana kwa wote sana. Hata bila kutaja majina niseme nyote. Thank you very much for the far you have taken the church. Even in my absence, I can say from November last year, today being August, it's almost a whole year. Nitamwaka mugima. No tamiriri girmetigaru. Goreto goko consistently. I think I have come like 4, not more than 5 times. I think I came here and I taught the series of the afflictions of the Russians. The Russians. What was that? The affliction of their saint. That I sinned. Then after that I went back to the bench, kuchezea kwa bench. Then my mom got more ill. Sikuweza kuwa hapa, akapass. Ikawa ni wakati wa kumourn. The morning that some of you didn't believe that a man of my status can mourn. So you went on and said I was exaggerating. Nego tuendelee tu. Tikorera mundu akirira nyina oguo na nyina rari mukuru. Ani ngakiuga urage wanyu rire uria ukwenda. Giokanige gidigia murado mapasta kwa Mwangiza Kayo. From there Tinganga. From there gioka kwa Murawashira. And from there I went back kucheza ya bench. Nimecheza kwa bench hivi. Mtu akiwa kwa bench anaangalia, yule anakimbia sana, huyu anaenda polepole sana, huyu anataka kukaa na mpira sana. Na pale katikati ya uwanja kalezea jamaa akasema ati akenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kawathe nĩgĩagĩaga na mweke wa gwĩtambũrũkia. Na the man was misquoted. Na nĩareta mbũrũkirie. Wega. Na ako sawa? Sawa? Yeah. Hata mimi nilimwatch mara moja na nikaona ako sawa. Thank you. Appreciate him again. Thank you. Nimeona mkutano wa youths umefanyika na nikashukuru sana Evangelist Boni, sijui ako wapi leo, lakini nashukuru sana hiyo mipangilio. Yesterday but one, Evangelist Sophie aliorganize kesha na nikaona ilikuwa kesha nzuri, ijapokuwa sikuweza kuwatch yote. Niliwatch mahubiri kiwa nusu, macho yangu ikakataa kuangalia tena. But I appreciate you. Appreciate Sophie. Thank you Bishop Mudhe kwa kushikilia mimi wakati siko. Thank you very much. Because you have a capacity ya ukorogarurite kanitha. Ndio koroge to Dhamo goes for a moment. You'll never be cold. You're the motto. No, I got thank you. Nyinyi watu wa praise team, sijui mimi niseme nini, mnajua nyinyi ni marafiki zangu. Si mnajua hivyo? Nasema thank you. Asanteni kwenye nyote. Deborah, thank you very much kwa kushikilia kazi mikutano yenu. You are becoming good mamas. And I can detect a high level of maturity
in what you are doing. And I know with the time mtaenda mkiwa mmetoa all the elements zile mbaya mbaya, mnanyorosha, mnatengeneza. Inashukuru sana. Wazee nyote hado haria thuri hatitangagwo mai koguo gwenda kukwira thuri ne ngatho muno muno ni wira ucio mwega murutite na haria munyitirirwo ni aya angi. I was here during the weekdays to see the school there uria yakitwo, and I appreciate the job done well. Amengine yote tutaongelelea baadaye. Nijue kura ndo maroria mundu uria katangikindiria mucii aroga gihunjagie ni kikaya ni kai haru ameyendire nginya ha ni mundu ngiagire agihunjia we agikare thi atinda hu na maguru agithua aretha sympathy nigetha ikirio kindu kingeikio ndingithura akwa wina kio ikia ucoke uthie TikTok uge ni ungurire muithikiri arikia guikia. Anyway, ndikora guthi mwena ucio to ne ngorakara na ndikwenda etiguo but you be attentive in whatever I'm saying. Maria mothe nguga mangikurathima utigana namo, maria mangikurituhira ekira TikTok, maria mothe mega ignore and don't talk about them. Haria hothe hoko he haritu ekira TikTok hau negetho turedi tondu ngituredi no ndu mwega wetha haria horutu ku kungitigana ku TikTok the bad part na gaine ukurathima ni ukuona mbia ni ugutonga tukire tuthifu kuritare ya menyereka muno Revelation. If kuleta kuguririo Revelation chapter 12. I don't know whether Jora utapata hii na litithomagwo kaingi, but you remember the message that I promised you some times ago, and this message nitajikaza to make the foundation of it. If I may not be able to continue because my status are not that okay, I'll leave it to Pastor Charles and Pastor Wachira na Getita wajue vile wataiendelesha during the morning services, because it's a heavy message. And it's for you to listen, to take what you feel is what you want to take. Sawa. But one message I did on the flyers iria tumagwo group ini. No nyenda kuonana igana mathomaga flyers icio shikagu posters icio. What was the message? My message. Tiga hada de wiki. Tiga hada tu na Pastor Charles. What was on the flyer? Can you shout up? There. Ne hane dona no muthomaga. Tell uga we na microphone no ndira kurama tunomage kuigwa tunwa tu haraihu. The child will not be devoured. The child will not be devoured. Devoured. Devolved. Devoured. The child is not devoured. Which child? You know, I am preaching to you and I'm teaching to you a very deep revelation today. Mwana dego taburu. Kwa Kiswahili sijui ni kufanyiwa nini, lakini ningependa mtu aliye na kitabu ya Kiswahili tuambie ni nini hii. But in English is the child will not be devoured. Yage koine kuga mwana dego taburu. Leke gutaurira kiugo gutabura. Gutabura is merciless abuse and with an intention of killing. Gutabura purposely koraga. Sasa huyu mtu anasimanga nyuma yangu, ebu kuja tu. Gutabura ni kunyita muthuri toyo. Akihuthira mundu gutara wa security. No hitanie mahitia guthu. Ndiye na hinya uka muri. Ukawe. Na ndukamakoka tuhujie. Acio makwirire we muheju tigana.
no anyita kiugo gutamburwo ni unyita point eno ndorokorea ndokonywa thakame na ndokomuraga. You get that? And I want you to walk with me very seriously, Sabina Jerry. We are talking of a very deep message of the today's happening. Mwana kyoyo todo mothe aramande kaga notes adeka how you go akona adeketa the child is not forward adeka how they destroying the spirit of dragon. We are destroying the spirit of dragon. Nikoni nyamu etagwo mushinga what do we call it? Morothi mushinga yayo ni ndwara na ndwara yayo ciaguo nicio ihuthagira gutambura ni tukindu gitagwo keng'ang'i na thiini wa mandiko keng'ang'i ni gikuhirithia the dragon ginya thura ginya shepu, even the length, the other tail. Even if dragons are no longer existing today for us to see them practically, we understand roho wa keng'ang'i ona thaisi ona andu aria marogaga na aria madestroyera andu, they use the spirits of Leviathan. Kana tuko mahuthagira roho wa keng'ang'i ona na mathia deliverance deal mekego deliverance ne deal araona magikururukira the mageng'akaga bagia makihorithagia magoro na mutwe ginya mohetwo magoro no marathie. The spirit of Leviathan. Dragon ni kana nyokeno kana kinya mugeki kimaga kwa maikire gitireaga gitinyuaga thakame no ni gigutambura oguo. And look at me, nyameno yothe ethie gioke ha kenyite githuri getarore kenyite mutwe getarore kenyite mikiheno ya ngingo getue giarikia gwika oguo ri giatiga mundu ya kiburiti hendo ara buriti kione giathie no ne kia mutiga hau gitagwo gitamburi. We are killing it today. We are destroying it today. Todo ver hoyo ikira wera ino waku doni naga wera waku bio no ne kohomia ohomagia wera wendagia ndathani ya metu okendagia nuthu wale na mburi thate ugakoragwo na tori mburi ciaku igaciaraga no itithondekaga roru gitamburi gikoragwo kou ara kene gutambura na ngomeno tone spirit egekira thiini wa mundu muthuri waku kana mutumia waku kana mwana ne tamburaga muci ugatuka pieces kawangania no atoragia muci aca mutumia urahikitie ku emuoyo ewe emuoyo othe memuoyo no hara ha gucoka no hatingihotekeka tondu ndagitamburi ni giekite mess. Yeah, ona goko kwa mundu gikinyora murie wathire ku ndio muoyo niki utokaga kanitha ni nyendaga wagaga niki ndangihota tondu aria mamutamburite niguo athie ni mamutemengete muno ni mamudamejete muno. Ona koi muri tukire mucokanwo tondu muratiganire akwire ni tugucokanwo no tutinge ikara kwa mamu wanyu thie wethe nyumba kunene hindi ono njoke no akorwo no ku kwa mamu wanyu ndinge ikara handu nyukwari niki ni andamburite muno nyukwa ni dragon ni adiragite muno. Ona ni remone njokeraga ngecire njoke kanitha ngaigua aca ngaigua ndirathie niki bica mutheka je yo miririe tuke kanitha mutherisha ndinjirega ukona kono mukwanju tuka ngarigwo ndathi gwika atia tondu angianyu ni mandamburite muno muno ina ni kundambura kia biu. Ona gomo na maikire uguo na thimu ti uthoma marathoma message thimu-ini me TikTok mararora kene megutumite kanikia postwo. The spirit of dragon, a killer spirit. Nekavanya mwenu eginyitire kanyamu kana gaka erie egune kava eginyitire kamwana gaka enywa thakame egune no riure ndina nywa thakame ndina ria nyama no ya mutigiria kamuoyo karuo na gikuo. Why should we like this in the name of Jesus? Then watorira wito no tungati wito na makanitha wito manene wito no nginya tokirogamia the dragon. The dragon must be tamed. I say the dragon must be tamed. Amen. Dragon deda kuna kitu kirakora.
mutireka tuthie na tigana mundu ura witagwo Njoro na Njoro kuna mundu mwega no ahaica haria ningĩ gũkĩoneka aca boreke ndikie na Njoro ndimenya kikiraga Njoro ni ahaica haria Njoro ndine kihiuga geto majita maithori mundu arikia gukua mwiri uyu utuikaga ati ikonda cia mwiri ciarikia gukua ningona Ngai na ningarugama tiri-ini ucio na ningona Ngai mwiri warikia gukua ningona Ngai. We want really to know mwiri uyu kona Ngai atia. Now we are coming to understand mwiri uyu waku no gatuo imoto watuika imoto koro ndukuaga na gutuika imoto ni kuga you will be glorified. So you will be glorified. Oh, when we are talking of being glorified, we are claiming and we are preaching and we are believing to whether a glorification yawakua. We are starting kingdom because the kingdom must be felt here. We must have the keys of the kingdom and we start to be glorified. The glory that makes somebody be seen glorified, God will give it to us now as we demand. Amen. Hallelujah. We can no longer continue like watoto wa shule. Watoto wa shule wanaambiwa go to school. Education is the key. But they are not told ni key ya kufuri gani. Education is the key. But they are never taught which padlock to open with that key. Oh, so that's why you see many learned people. Watu wengi waliosoma huku wako na key. But they are jobless. Because no one told them. The padlock is the key to anywhere. When we came to Jesus and we got saved, we are all focused in going heaven and having the eternal life. Atu tugatura tuinaga, tuliaga metuda, tokera koina, tukare matuda, tukaina, ogeina madhamasyo moda kawe muguruki. There are things that we need to understand. The glorification should start the day you say to Jesus the Lord. But there is a problem here. That adorea hore kumuno makiono na maidoni ya honoku. Adorea inyere kumuno na ginya merutira ine ya honoku. For one, maruta kama kenegenaga. 3, ni kure goma iraga ocio gini uraruta muno. 4, ni kure goma itaraga ni kisieko. 5, ni kure goma itaraga ore muhuje hubete gura neta ya bia siga na makauga necio. Are vima tire madhe niyo ni ocio. Ona magora kama kenyua.
ira turi ucura go kuthini ni huka ukauga oria wena namba 42 akero yi negishigana akero girimo kwa ukagura menake sharuthi ukeyongerere 3 eki digitiga na icio ndio itika mahau andu aria tukoragwo nao gukwara kuheka mucibita kau ehohete dada kautu kau coka ukaina haora muikagia maguru mugacoka coka nuthu mugeka ngate oigwa kwira ndukandarorera mucibi we gwareikia no menyerere ngu eyo mugethi kuria kwira kwa menyerere ngu yake ndikarugirwo ni macai no nyite ngu wega ndikaitikirwo ni kindu spirit of dragon. Whatever is glorified, whatever is meant for glory, total glory, let me teach you here, Bishop Muthe kindly, the meaning of the glory. Duwe maiki yathoda kitherie tumithiria Haroni nguo cia kumunenehagia na kumuthakaragia only ikoragwo igikuheo nene that splendor nikoneka we munene we handu na igacoka igaguthakaria ta imagine wira ucio wothe riro na kinya tukiria mugate tukienyura mugate ukona twawikira maundu haha ukihoerwo ukiogwo nginya iguru ino ni undurume ya Ngai tukiwikira maundu muthenya uri oira mugate na akiwenyura ti ati tutikiwenyura ngira na haha na mundu wacio nyu ciake no fuja na haha ni aya kwa mundu oete no nduria wikagwo guo nigetha urehe riri uri otwaranaga na kuria mwiri wa Kristo na riro gatiga gwika maundu kadabra maundu mari orekaga ni marigiaga na riri. Oh yes. Kile gitumaga wone ngari ya president in the federal haria mbere ndiri ndiramini ni glory ya president. Kile gitumaga wone muthigari orogamaga thutha wa president ta ho president yakiaria na mundu ucio ndakigarura ona ngirumune thuraku yo kabekwe na ndangimiruta ogwo riwa igajorogamite ona mungiuga atia oyo ndangitheka na ndangihogora maitho make marorete munene to the end undu ucio ri ndugiragereria marathagwo mari o hau ona warora yarara thiro rithathi gutukura era bounce goto thira bounce maundu ma mothe makorogwo me magemio magwikira riri totari ni muno ndena igoti no ngariri uru muno no ngigotire riri uru muno ndwa riri uru no taro haha seneta athiete akehania agetha nyororo na ihwa itiro ndu irateithia ni nyororo na ihwa tande mwana na itikigiria njurerwo kwaura no ngurirwo andu magitwo kuhurwo no nguhurwo itiro ndu irateithia no riri ne irathakaria na ne irahe kariri. Oh yes. Kiu ni kio ndenda mwanjie gwetha. Oh yes. Mwanjie guthie riri-ini. Oh yes. Mutiri arwaru muriega. Oh yes. Kiria kiraga ni riri. Amen. Achia igwetha that glory. Amen. Atona we gukuthi utanakua. Oh yes. You live in that glory. Oh yes. Atu makona makona glory. Yes. Atu makoigwa makaigwa glory. Oh yes. Hallelujah. Amen. Tokinya kona faida. Kuthi thondu kujure ya ngiri imwe erarehe kihwa-ini ingiragia ki nothing ona njuri ya ngiri ithatu wa moyo ikindwira ingiria nothing ona mena ngari haja tiga gukuo ogwa kinya muciiri ona mundu na ngari ya 7 seater na wiki 7 seater na wiki tari mwiri itari mwiri wiho na niwe kou gwitagwo kwiyenda na ndimuhunjirie ngamwira mweye nigetha wende andu aria angi githimi gia kwenda andu githimagwo na uria wewe wiyendete uria wewe yendete niguo ngienda aria angi no akristiano mauga nie ndie yendete we wina thina we utayendete ndungihota kwenda mundu ungi. The measures that you have
to love others is the measure that you use to measure how much you love yourself. Oh yes. That is for the purpose of glory. Yudara hara ndona muiritu ihara muthaka no ena katabaya ohereire haha na ne kanuthu ndukimenya tarugama mami witu riu no rigo karia ni gaki na ndona ukiharia rugama ucio we ohete kwa jaga kahana gatende pia rugama tarora taire tu acio tigitabaya kunikite mutwe ni kanya mutu ni gaki gatire faida kaki murehera no ne karatu magia na kari dada hena kariri kage na riri oyo ni uri tho nyinge muno todo after being kept on that glory brings blessings. Mutumia oyo kinyete tucoke joro rio mweri akinya riwa hawi igoro hongererwa atiriri nena ihu na akagia na thombe mutwe nena thombe mutwe ya njata 12 na are na ihu aigwa hau nyiterere Bishop Muthee ndiramenya mutho wagire microphone ni kikai maiko gukunyihire agure no kinyo kindedia ukihunjia tondu mwira muthomi mwege mwe ndiramenya iha ini good ekoreta ikaro tari ate akinyete riwa ehubete riwa agakinya mweri no na akagia na thombe mutwe ya njata 12 na are na ihu taboroga mira ihu Bishop Muthee Yes. Ririo yo wothe na ihu where is Kiria The Kiria Omaniati ena rio omaniati ena ihu within the glorification. Yes. Still ne moto potential kana glory area nera moto potential kolehe generation. Oh yes. The glory is making her potential to bring a generation. Okay, amen. Amen. Ogerado matari kaida wega magia mwana mauga gacha. Kwanza generation yeno ikoruga dikiga mwana ni mathira mara. Because when you are out or far from the glory, you are far from the supply, you deny multiplication or multiplication. Are we together? Yes. Todhia na bere. na negokaya akayaga Nikiga tumaga kae. Akayaga ne na riri. Todo horo ni wegi kuhoro kwa mwana neginya mutumia angekaya na negwenda konya hanyuka. Mutumia one hau negokaya akayaga. Na mumenya ni ndire ndiragira kihunjio giakwa. Ndingirite ona ha. Riu ni hindi ndirenda gutonya hani. Nenda kuingiria maguru. Mutumia negokaya akayaga. akirumagwo akiriagwo ni ruo rwa kwenda guciara Akirumagwo akigiagwo ni ruo rwa kwenda guciara. na gugicoka gukioneka Tanyitirira haha ni andu aigana me haha umuthi githomo-ini giki na maguta-ini maya mena andu marenda guciara tondu rira turaria uhoro wa guciara Bible-ini tutiaragia uhoro wa twana tutu twa me twaragia uhoro wa ciana cia cioneki ciana cia mawira ciana cia glory glorification blessings possessioning kingdom dominion go advance from level to another yaigana mena mahu haha. Yes. Oh my God, I love this. amen Angikoro niguo muhana no nginya umenye hena kurumwo nigetha ciara ni kwanjia gukombania ni kwanjia kugirania kurumwo nigetha ciara ona itinga ona ndurame tukaria haha nyonaga ati hakuhio Sunday kurarathimwo ngari wana ngari urathi kurathimwo mtungatiri ukamenya muciari ucio mukaire akaite igi gakinya hau nigetha kana kau kaume akaite tarutaro ida iria nyanjirie kurugama na ndikigito gaite meni nigetha muhothe ngari kana nyongerere ngari gaite na Biblia yuga mundu rathithina atia Arie thigino yake. Arie Thithino yake. inyuothe hari no rathithina Niwe.
Kirie. Akioneka mutumia arakaya na gugicoka gukioneka uriro ungi iguru na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ikiriria ya rima gai ndeithia kuguru kwa gucoke. Amen. I'm feeling that I'm not able to deliver. In Jesus' name. I'm not able to deliver what I want. Amen. Mutumia uyu ararumirwo uigite kawira urenda kwandikwo wandikitwo hau thutha hena ndamathia nene muno ndune muno na ndamathia no ne ndune muno nene muno na ndamathia no ri ikarite ikite atia kindly ena mitwe mugwanja na hia 10 ena mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na managi mugwanja ma unene. Yani ni daimono ena hia mugwanja igacoka igekira to baruni kwa Biblia kiuga na managi mugwanja oro hia-ini kogoro mwene na baruni rogero na lila pop indo iria ciendetwo ni twana manage mugwanja arafu nakio githita kiayo giakururetie njata nakio githita kiayo giakururetie njata cia iguru gicunje gia 3 gigicirekania thi kene kiuru thina wa gikuyu matiwe gikuyu wega kimutingo ekiria kiayo nikio gitagwo guo na gikuyu hau hatiro ndagukoma kia Rosemary ginya wendage gutarura Bible yaku. If you read English Bible, it calls it tail. Tukihudhira giko kira mumenyerete mutingo wakio ke dragon gike nige kururetie njata cia iguru gicunje gia 3 gigicirekania thi. Ta imagine riri uria ugukabite mutumia uria wa meri na njata nikiaharagania na githita kiu nikiaharagania na kimutingo kiu na kiaharagania gia citathi. Let me tell you, where are you talking dragon? Before it devour mwana, dragon, daimono ya dragon, kengangi keu, kiabaga kohuruja what you have. Kiabaga kohuruja the friends that you have. Kiabaga konina the name that you have. Kiabaga kohora the quality that you have. Kiabaga gotua agua uga gatiguo. Kiabaga kohuruja na kukwikira thoni. Na hendo kia huruja gacunje gia 3 kia njata gacirekania thi heno ndukitanyite uriku nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara nayo ndamathia rikie kugithania njata iria ciarehagera mundu mukoyori mutumia wakirie guciara ndamathia ria gioke kirugama mbere yake niguo aciara irie mwana. Good. Leo tuikira kihujini gitu ndamathia no ndino ndukireka eikarite haha mbere ya mutumia uraheo mwana engethetie tu mutingo ya huruja riri mutingo ya goithagia njata na ndereketie nawe kwa mundu ngitindikana nawe nginya we mukuo na ndarahoroka atindikana nawe nginya we mukuo nginya we mukuo na urakuruma Niguo. ndamathia no kengi mutingo akiu kirathukia na kuria na mbere ri gikarite kuri atumia maciaragera ona no urigio ati kaingirite atia mama reba ward kana ire mutumia hana waikaire keiguire agikaya akora heagiro kana githaka kana are heagiro hatiare hega nikio ndenda kumura mundu wothe wina kioneki goko. You must be very careful urashia nao kioneki na uragiciarira ha na urenda muciare nao na no ratio murahoya nake na no prayer partner waku. Yes. Amen. Yes. No kinya manya no prayer partner
yaya gokorone ndamathia yetereire ociare Irie mwana. na mukihoya na mundu okoni muthuri arenda kuhoya aire tureme ndukamugwete ritwa okorwo mwi fellowship ino muraingi Yekuoyo. no thi kuhoya hau gitaga Ngai mwathani wa moyo ndagwatira Cohen Ngai Cohen na no hodro kasiari Cohen no kasi no haraka ira Cohen no koretari ugwa mumahoya ine tafadhali unegera Cohen ukigura hau funda wewe kama ndo ukihoya amba mtu mwingine madoma mabere akauma ekoi tamathia ni etagirira gociarwo kana gaciarwo yoe erie nayo ndamathia yo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara nayo ndamathia ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara niguo aciara irie mwana wake nake agiciara mwana wa kahii na thikiriria agiciara mwana wa kahii o ndamathia rorete ndenda wayo wakwa kuigura uga no guciara na uga I will deliver ona ndamathia rorete ona kurite maitho agiciara mwana wa kahii omothe tamurathia imuciare gatagataine ka ndamathia ona ni kwihorithanie no mwana divorce the child will not be divorced tondu mutumia uyu aciarire ndamathia yo hau na agiciara kahii ndamathia yo hau tondu mutumia uyu ehokaga Ngai hallelujah na tiga hokete Ngai ndamathia ni kiareire tiga tuhokete Ngai kanitha tukiana hika tiga tuhokete Ngai amwe tukire njera niguo hallelujah tiga tuhokete Ngai tukire na ndawa mihuko no ni tugu survive na ni tugu tobora o ndamathia yetereire kambuni no tukuhingura makanitha no tukuhingura ahunjia no tukwamura airetu no mekugimaria ciana na December ihea citũ no ikorua na airetu itũ no mekuhika athuri nĩ megũkũra na thayũ o ndamathia rorete o ndamathia rorete atĩ kana gaciarwo mũtinjĩra karaciarwo ĩkĩ atĩa atĩ karaciarwo ĩkĩ atĩa ĩraciarwo ĩkĩ atĩa na nĩkĩo wonaga andũ makĩmenana mamenanagĩra iheo can I tell you something mũrũgamĩte ũguo arĩa mũrũgamĩte Jilase nĩ wega mũnyite haha na mũnũti Jilase nĩ mũĩ Jilase nĩ wĩtagwo tena Gĩkũyũ ũiru ndũciaragwo na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na ũiru gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ena ũiru ever gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũciaraga na ũiru ona hanini ũiru is triggered or rather ũiru is an assignment eheana na ũiru ndwatũire kuo o nginya rĩrĩa watirigirwo nĩ igongona ũiru ũtirigagwo na maũndũ maya we mwana nĩ arĩkia thukuru woyũ ndanarĩkia ũiru ũkarũga haya mwana ũyũ mataneti hamwe seneta na mase aheo mahatha ũyũ gake nginya gakuĩra kuo ũiru ũkarũga na akamũmena ndakamwarĩria ũyũ mũgathoma kĩrathi kĩmwe ũkanyita we akagwa agakũmena ũiru ũtirigagwo nĩ kĩrĩa gwathiĩ tayo mũnjũ no ume na nja o ũguo ndĩrahunjia akauge nyumĩte Vascadanavia ndoka kuona bishop wanyu nĩ andathimaga na ndamũrehera nguo ici kana ndamũrehera kĩratũ gĩkĩ kuma hau aya matige kũnjarĩria no matire ndohoro wakwa karĩo we karĩo ũreheirwo ũiru wambagia hau ũiru nĩ kũrĩ andũ mataragĩria nyina tondũ nĩ aracĩirio nĩ mwarĩ ũrĩa mũnini ndangĩtarĩria rĩu kuma nyambura aracĩirio nginya mũkũrũ wanyu ũiru nĩ kĩndũ gĩtirigagwo nĩ kĩrĩa wona kĩa mũndũ gĩgĩkwo ũiru nĩ an assignment
asainagwo nĩ ngoma at that particular moment. Nikio araigua ngoma ĩno yetereire kana gaka. Iyo nĩ ũraigua ĩna nginya hĩa ciayo, ĩna mathaga, ĩna kĩnyamũ kĩu mogwate gĩthita kĩu kĩrahota kũgarũra kũharagania njata matu-inĩ, no ĩtengeretie gatumia kamwe, yetereire gaciare, yetereire kaige kambuni, yetereire wandĩkwo, yetereire ũrio ta ũrahikio, yetereire wambio mburu mwerũ, yetereire hoe visa, yetereire ũrandi handũ, yetereire mĩte mĩbango ya ũhiki waku, yetereire mĩte mwake kanitha. Daimon noyo ndamathi ĩyo ĩkorwo yetereire ũguo ĩkũrĩe, ĩkũmerie. Oh my God. No rĩrĩ tiga twĩhokete Ngai mangĩatũmeririe tene. Yes. Tũrĩ Ngai kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa gĩ gitũ ndamathia na roho wayo, they will never conquer us in the name of Jesus. Amen. Oi tuthire ageka atia nake agĩciara mwana wa kahĩĩ, nake agĩciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũkairigagĩra ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Ũrĩa reithagia ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Aciara mũrĩithi ũkarĩithia ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju, na nĩkĩo kwendaga kũrĩo. Na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ, agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tathikĩrĩria, that's my message, Sir Eliud. That's why I told you. Yes. You put her as I told you. At the child will not be devoured. Tondũ rĩrĩa ũkakana rĩrĩa kana gaikaira haha na kana nĩkaragĩrwo wega ikarĩra, kana gaciarwo kaigĩtwo haha, nyina agĩthiĩ ona mũndũ akĩharagĩria ona gwĩcokanio na nguo na atĩa, agĩcoka ndakorire kana ngĩonanie mwene rĩ na meciria ma mũndũ rĩ, no njĩcire tonire tarĩ nyamũ ĩyo yarĩa, ngũcire ciririe nĩ yarĩa mwana, ana rĩngĩ gũgĩetha maĩ ma kũhura mwana rĩrĩa akagire ngũcire ciririe nyamũ ĩrĩa nĩ yarĩa. No Biblia ĩrauga atĩrĩ, na mũnyite kiugo gĩkĩ, akĩhurio no mwana ũcio wake mũtingwetere wega, Akĩhurio. akĩoywo Akĩhurio. ndĩramũria nĩ kuoyoirwo Akĩhurio. nĩ gwĩkwo atĩa, Akĩhurio. atĩ nĩ gwĩkwo atĩa, Akĩhurio. ahuria gatambaya kau we nĩ kuoyoroya tahuria ni kau nĩguo atĩ ona ũngĩteng'era gũthiĩ kũhutia nĩ ahuririe, ũgĩthiĩ kũhoya ahuririe, ũguo nĩguo ekire. Agakĩhurio, agakĩhurio gagĩkwo atĩa, akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai. tahoya ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai Yes. kĩrĩa gĩothe mũciarĩte ministry iria ciĩ-thĩinĩ wanyu, mabiacara marĩa me thĩinĩ wanyu marohurio rĩu, marohurio rĩu na mahithwo kwĩ Ngai, tondũ kwĩ Ngai rĩ ndamathia na ndĩngĩkinya, rĩu nĩ mahurio, anĩrĩrai mahurio. Yes. Nĩ mahurio. Arĩa manyendete kaĩ matakiuga na niĩ ndikaona niĩ hurio, kaĩ mũtangĩenda thĩrona niĩ hurio hithwo, Onawe ũrohurio. mũtingiuga na niĩ hurio hithwo, mũrenda mũhurio mũhithwo niĩ ndigwo, kĩnyarirwo nĩ ndamathia, mũtingiuga na bishop witũ arohurio, Ona bishop witũ arohurio. ahithwo kwa Ngai, Ahithwo kwa Ngai. ahithwo kwa Ngai, Ahithwo kwa Ngai. ndamethio ndĩgatihakie, Ndamethio ndĩgatihakie. kamone rũciũ mũrigainie, rũciũ mũrigainie ũrohurio, Ũrohurio. ahithwo kwa Ngai, Ahithwo kwa Ngai. Ũthaka wa iretu aitũ ũrĩa ũtũmaga mahũthĩrwo ũru na mahenio twauga ũhurio ũhithwo kwa Ngai. Amen. Thaka cia iretu aitũ itananyarirwo nĩ mĩrimũ na ngoma, Yes. Ngai arocihitho, Yes. itanahurio nĩ ndamathia, Yes. atumia aitũ, Yes. athuri aitũ, Yes. Ngai aromahuria, Yes. o rĩu oru ĩ mũingĩrĩ, Yes. Ngai arohahuria, Yes. arohuria bamĩrĩ, Yes. acige harĩ we. Yes. Yes. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Amen. Tondũ ndamathia ndĩrĩ hanene. Aca ona rũciinĩ ũkĩhingũra wĩra ũkamenyaga ĩikarĩte o, ũkaigua mũndũ ekũra ndĩracokirie mĩrango ĩrameririe, ĩikaraga hau ĩmerie, ta nĩ nĩtũkũhinga, ndamathia nĩ gũka nĩkũ, ndũkahe ndamathia chance.
ndakora emirango-ini ya mawira maku nginya bedroom gwaku igetha bara nyamwira gitaburukia gicunju nginya gikagutha njata matu-ini ri uguo githite gikaharura njata ikuona no giikie githite kiu nginya rimuru kihaha nginya rironi muno rironi we atore na guthithina na yo ndamathia no kuria no kuhuruja na ndimwira kaundu kangi ta thoma hau kianda na mwana ucio wake akihurio na iguru agikinywo kwi Ngai o gite-ini giake gia uthamaki nake mundu wanja akiura agithie weru-ini tathikiriria sikizani hapa haru tukuhujia nongi ukaka mama na kemodrume mundu wanja akiura eke tuhujia na uri mundu wanja kau makahe majina yako kamili Philomena. Majina yako kamili Philomena Njeri Mwangi. Good. Philomena Njeri Mwangi leo ni mutumia ora waheo kana riria korire kana gatireho dio inywe theologians ni murijira kana heo muraika wa mwirire mwana amerio ni ndamathia kana ni Ngai woya but fact remains kana koyo mutumia uyu ririo nire uguo Biblia irauga akiura atagika atia akiura toma wega akiura tutwarane nake mundu wanja akiura agithie weru-ini riu sorry toti hota kurana we fona oni turiura ura wi wiki akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai igwai ne Bible turathoma kundu athondekeirwo handu ni Ngai andu aingi matereire ate jakira kanyumba kona-ini kuu iguru na no wega ni twakwo tuothe no mbere ya tuthiete na kuu ri ona guku turi ri Ngai arotwakira wihitho riria andu meciria no athira ri Ngai aragwakira wihitho aragutwara handu agakuhitha koja kana confusion koja kana confusion to ndaramenya kafio bururi uriku ndaramenya kafio bururi uriku tondu yo ndiramenya ni South Africa ogianga ni Tanzania andu maugage athire Iraki asa Qatar kama ase Germany Ngai arokuhe wihitho na mwendekie ni he mundu wihitho ri maandiko moigaga atiriri ritwa riake ri ni ta nyumba njake muthiririko kuri aria atheru moragira makathithekirie makahona ni ta nyumba njake muthiririko aria atheru moragira agekatia koguo na thutha wa gutunywo mwana ri ni kuri nyumba njake muthiririko na aria atheru ri nikuo moragira makahonoka na nikio ndakuria ti mbara ciothe cia kurwa kwe mbara cia kura ti ciothe cia kurwa ni teno ya ndamathia ri ni mbara rabatara ure tutindo gicokacokanĩria na mundu aca haniho mutumia witagwo Naomi akinyire akiuga ojaga motoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa kweaga magũrũ ma kwarire nyakateng'era ta thwariga na mũgoma ati ekĩraga magũrũ makwa ihenya tondũ nĩ gwakinya tiribu ĩno ti kũrũa nĩ kweherera mutumia ũyũ nĩ atiga nginya harĩa mwana egũciaragĩrwo ti hathambie no mutumia nĩ ora script nake mundu wanja akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai uguo Ngai ni oĩ na mutikariganĩrwo andũ aitũ Ngai nĩ oĩ marĩa mothe ũragerera na marĩa mothe ũrahĩtũkĩra na nĩ oĩ harĩa marĩritũhĩra rĩ agakũhitha kũ nĩ oĩ agakũhitha kũ nĩ oĩ he mũndũ ũramakaga haha kwa mundu uma anxiety agikogo ku human anxiety ni ukoretwo wi anxiety ni uramakio ni uramaka ni atia ndenda gukwira haha na timu ino itu haha kina Rusi kina Naomi kina Calvary ati
Because he is tomorrow. Because he is. Oh, fear is gone. Because I know he holds my future. And life is worth living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, fear is gone. Because I know he holds my future. Life is worth living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, fear is gone. I know he holds my future. And life is worth living just because he lives. Listen to me. Damadia can be so many things. Oh yes. Let me get to the deeper interpretation kidogo. Hederea shena sha Israeli shaumire Misiri. Shatoraga forori wa itadite Misiri. Nimane na kamwana kamwe kao mathoire muno. Geta gwatia Yusufu. Na muthura ko mataurira iroto igire tondu ndine na time ya gucigweta. Ni mathiire na ruo nginya makimutua ritwa. Makimuni nickname ritwa. Nigetha mamumenyage wete komenya ni orario ndeto ciake. And one day this man was sent by his father to take food to these men. Ari 11. And when he was on his way carrying the bag of food, mambo nera haraihu moigire yoria muroti wa iroto. Damathia ikihariria na makirana na ngoro oka mutindekerie na mukaragia wega oka tumurage. So the dragon, the spirit of dragon in them was ready to kill, ready to finish. Reke oka, allow me to get thither. Tolimu nyo tamutaragwe de harai muno. Reke oka Tumurage. mutijokere wega. Tumurage. Na no hario. Ne brother. Ne? Brother. Ogwe ni ama no reda kuraga oyo. Kanitha ile ni amoni nanaga. Brother. Brother na Sisters. no mamushokia mamoikie irima maino ka mucie merire ithe mwana eko. Reda toiguana nyo mwako. Kita maundu ma muguthi Sunday school hari nyu othe neho mukwanjia. Tokonjire Sunday school muke kahora riu. Ati merire ithe ekire atia? Ni atabura ngiro. Ni areiro ne nyamu. Ongirora bia we na mutwa mwega nyamu no. Damathia no. Ogwa nyamu no. Brothers Na mauga areiro ne nyamu. Nyamu no. Nyamu nea. Brothers. Tarora hau ikairo ne kaniro na nyamu. Ino haha. No liga ni na Damathia. Ni orona. Ni orona nyamu mwana waku ore o basira. Mwani ni orona nyamu. Aya matanaga mwari na muru. Nio macoka kuga ni araharaganire. Ona ni athinekanire. Yes. Nyamu itire kunene nawe. Asha. Iyo ni Damathia. Yes. No nduria munene ri. Damathia ndiriaga andu agima. Asha. Tondu ningiarite mutumia uria ingiamumeretie mbere. No tondu ngiota kuria mundu mugima yetereire mwana. Tono ereire mwana. Ona aria Jakubu ri matingioragire uria mugima. No moragire kara kanini. Damathia ireaga ciana. Ndahoya Ngai amugimarie. Oyo tukerebo. Yakurio ni Damathia. Tondu wagimarare. Damathia ndikahota. Ndikahota kuria mundu mugima. Yes. Hallelujah. Rika pasho. Hey. Ndikira mundu mugima. Acha. Yetereire mwana. Nikaita ngatangana hanini.
Musa ri aciarirwo Misiri riria aciarirwo gugitangathwo twana tuothe twa miaka itatu gucoka na thi turagwo ndemethie kinyotera twana na Biblia yugaga ũũ nĩ ciana nyingĩ mũno cioragirwo cikioragwo igikagio maĩ-inĩ toria mũronaga andũ makĩrutwo kware na Biblia yugaga atĩrĩrĩ ona atumia arĩa aritũ nĩ metagĩrĩrwo konwo nĩ kaĩ gagatemwo barĩa ciana Ngai agĩteithia Musa o toria twerwo na kana karĩa gaitũ tũkũnjaga ndona kangĩha ũkakana ndona kana kangĩha kangĩũragĩkana andũ mahenanie no ana kana tagaka no kagwa moko-inĩ ma mũtumia ta ciarĩndĩ gacwiti hatwo gacwiti ndwaring'wo gacwiti ndwaring'wo gacwiti hatwo gakuagwo na V8 gatera ũnini wako wothe haha rĩrĩa gakaririkana nĩ kangĩhikanire gaciare gatire kĩndũ mwĩrĩ gatũire kwa mama atwarithagia ngari ya mama gakiapdate mũkũrũ ũcio nyĩmbo iria ng'eni cia Gen Z ũkorage ciarĩ nginyekĩrĩire macicio haha nĩ agĩire kĩben 10 nĩkĩo kĩmũkuaga na double cabin gĩkĩmwĩraga gũtha tena anguka nayo atumia acio manyitaga ciana ta ici makaiga nyũmba nĩ nyamũ icio nĩ ndamathia ikoya ikĩenda kũrĩa twana tũtũ no ndahoera anake arĩa megũkwo the Gen Z Ngai nĩ ekũmũhonokia ona mũkĩaria cia bũrũri-rĩ Ngai no ekũmũhe ũũgĩ mwarie na mũiguo na mũtikoragane na mũtigathũkie kĩndũ na mũtikorage mũndũ na mũtigathũkie kĩndũ mwarie tu kwaria ke Ngai amũgitĩre. Amen. Twana no mũthuri tani tamathie ndĩrĩ wĩra nani ĩrĩaga kĩrĩa ũciarĩte rĩu ithuĩ tani ndamathie no ihang'anirie na kĩrĩa njiarĩte kĩroho kĩmwĩrĩ kĩbiacara ni no ĩndengereirie kũu na kuo rĩ Biblia yuga atĩ nake Ngai he harĩa ahithĩte kanyũmba-inĩ handũ he kanyũmba Ngai ahithĩte ona kwa marengwo merĩ harĩ o kanyũmba Ngai arehitha na nĩkĩetangĩreka kũgĩe thoni tondũ Charles megũkũ Gĩtita megũkũ Sophie megũkũ Wachira megũkũ Bishop megũkũ hatirĩ handũ Reverend Mwangi Zakayo ekuo Patrick ekuo Joshua Simon na timu nene muno ati hakuna kitu na tutirarugama no kuhitha ndamethia we hitha ndamethio ndamehitha ndamehitha ũguo thiki igĩrĩ ithatũ inyuĩ mkona ndaumĩra Cokia maandĩko mau Njoro this is becoming so good Mũndũ mũka ũcio nake mũndũ wanja akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai no menye ndĩmethio ndĩtiganaga nawe nginya wathiĩ handũ ũrora toguo mũirĩtu ũrĩa ũrire ũkarĩngĩ anjĩrĩta wa Philomena Jerry Philomena ugamoha nĩ ũkũũra rĩngĩ ate he nake mũndũ wanja akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai atĩ onjoragĩrie matukũ 260 Ngeria haha onjoragĩrwo kuonjoka ndikana mũthaki ũkiuga Gĩkũyũ kuonjorwo nĩ mũndũ ũrarĩ mũnyamaru mũndũ ũrĩa nje kũgĩa kaino na gwire ndĩranjirie kuonjoka rĩu nĩ aronjoka can you put English we see what it says athi kuonjorerwo kũu gĩthaka-inĩ mahinga-inĩ nĩ Ngai nginya onjoke acoke muoyo the other feed her that's it ate Ngai arĩ mwonjo ũmenye nĩ arĩ mwonju nĩ mũndũ mũhũtu ate ahithwo hau nĩ Ngai so that God can feed her matukũ 1,000
Matuko 260. Ta imagine ate Ngai riu niwe kia giver haria muiga na niwe kumuhiuhiria ona kuonjorerwo ni kuhiuhirio Ngai riu aramufeed to no ciaire niwe aramufeed na no kuhotekeke na kuwa hithitwo mwana no kaga konga ndungimenya ndungimenya Noko nugo twaritwo no kono kuwa twaritwo no ni ararorwo na onjorithagio thie na mbere na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magethie kurwa na ndamathia iyo ndamathia onayo na araika ayo makirwa nao na matigana kwihotanira na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru nayo ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene ya haruruka ni twamenya ni nyamu ni twamenya ni ndu ni haruruka ni nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani twamenya bio moda menyeka koingirete na sudo account sudo account yuva sudo riu twamenya tagwo mucukani twamenya riu atetagwo mucukani na agetwo Shaitani na nowe wetagwo aui Shaitani ne kwiyethaire maritwa mangi ate tutikamumenye riu ni twamenya ni account ya uhasa ni ya Shaitani mucukani ngoma pepo baya mucukani na agetwo Shaitani uria wetithagia kirindi giathe giothe ogwa ariaga twana ahona akahorithania andu amba kuria twana agikiharurukio othe onao araika ake makiharukanio hamwe nake no gathina ruwa joro na ndaiguire mugambo munene iguru ukiuga atiri riu ni gukinyu kuhonokanio na uhoti na uthamaki wa Ngai witu amen atarau ni gukinyu honokanio amen hatikiuga mundu amen jaga ndoya Ngai na wega tondu ni honokanio amen na ukinya uhonokanio na uhoti na uthamaki wa Ngai witu amen adoya ni muramerite makire kwa hinda turauga na uthamaki wa Ngai witu onaguo wathani wa Kristo wake amure mucukani wa ariu a ithe witu ni areketie kuharurukio na degraded amen kayo takiuga amen mucukani ucio ameshushwa sasa ameshushwa shetani ameshushwa amen madaraka mau makoria twana ameshushwa uria utoire amacukaga hari Ngai witu muthenya ona utuku Ngai muthenya na utuku twendelee nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume amen na ni undu wa ciugo cia uira wao na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua thia na mbere hakiri oguo ri gikenei riu igoro riri inywe gekenei riu igoro riri ona inywe mutoire kuo thina haroi ona rio iria riria inene amu inywe ri mucukani ni amuikorokeire ena maruru manene tondu ni ati no ihinda inyinyi atigairie nayo ndamathia yakiona ati ni aharurukitio othe ikireka kunyarira mundu wanja ucio ikimenya haria mundu wanja ucio ahithitwo ndenda kumwonithia ikimenya haria mundu wanja uyo this is the tongue of a destroyer. Oh yes. Mundu ndari arikia nawe asa kana ni kahithiro ndakare na maana onara mundu ni sorry ndatiganite nawe na ni atigiri agatiga wathira ta imagine arekio thi mission yake ya mbere
Yale kulia mwana. Yare gukinyira kana karia na yaugire ni ndakuonete kwa jarire mutumia ucio ndakuonete na kana hindi imwe we gugithii atia nayo Damathi akiona ati ni aharukitio othe ikireka kunyarira mundu wanja ucio waciarire mwana ucio wa kahii nake mundu wanja akiheo mathagu meri ma nderi iria nene. Oh my God! Hey! Mariobokaga na mathagu ta nderi murithiaga na mutinoge muriobokaga na mathagu ta nderi murithiaga na athuri mona mwaturira mwathani murithiaga na mutinoge muriobokaga na mathagu ta nderi murithiaga na mutinoge atumia mona mwaturira mwathani murithiaga na mutinoge muriobokaga na mathagu ta nderi kanitha mwana mwaturira mwathani murithiaga na mutinoge muriobokaga na mathagu ta nderi murithiaga na mutinoge. Ate nyamu ino rira yakinyarira mutumia Ngai akiguthukira mutumia ore kimuhura mathagu meri kwa ndahoya Ngai ona ministry ino itu amen aria matengeragia mamigoithie Ngai atuhure mathagu kwa amen nginya revo ya kuhunjia gwitũ Ngai akuhure mathagu kwa amen ciama na morirũ kwa amen praise team mathagu meri kwa mathagu makiroho kwa yes atarau na guthia na gutire kunoga na Damathi bado tondu tumenyire ni shaitani hakuna mahali tutapata akimutengeria nake mundu wanja akiheo mathagu meri ma nderi iria nene niguo ombuke athie weru-ini akinye handu hake haria egutura onjoragwo ihinda igima na mahinda meri na nuthu ya ihinda atwarwo handu hangi ningi akanorerio ho akonjorerwo ho Ngai ndari kuega gathini aca ni haria gutwarwo athi kubindwo na niwe mundu rahiuheria muciaire maumaga mahana-ine kunora mwana bisha muthe uguo hana uthio ni kunjikaria nginywa thubu wakiandirira akanorerwo hau kire kuonjorerio handu arafu atekuonwo ni nyamu ya thi iyo ahithetwo handu atekuonwo ni nyamu ya thi iyo nie ndamuhoera Ngai amuhithe yes oruoka ni amuhithe amen biashara cianyu ndia cihithe ona mitangiko yoka ni amuiga handu muriria na mukanyua mutekuonwo ni ngomeno thira mbere nayo nyamu ya thi ikibura mai na kanua kayo taigua iriu haria hamakagia biu ukakairitu foromena nyamu ya thi yona ndirakinyira muiritu uria mutumia ore tatigai ndimuonie nyamu yo ya thi yona ndiramukinyira igwika atia ikibura mai na kanua kayo tathitari gutembea kahora o ugu tari kurorora nyamu ya thi yona ndiramukinyira ikipiu mai uguo na kanua kayo ikimija mai na kanua otarwero ikinyire mundu wanja ucio nyamu yo kiruta mai kanua maiganaga rowe makinyire nduthio kahora makinyire mutumia ucio kirowe githererete ta kifrad nake niguo itume atwarwo ni kiguo kiu ngetha tondu ni aremire kurikana kanua ri riu atwarwo na mai kiamukinyirire kinya haria hithitwo tucoke ringi kiamutindikire kinya haria ahithitwo oh yes gutimuyuro wothe uma kwi Ngai mimi sijui kama mnanisikia nitio mimi kana muranyita mutumia ahithitwo meri ria keriri nyamu ya thi ona ndikamuona ni kurarora ri ikiforora mai na kanua ikiforora mai na kanua kayo otarwe ikinyire mundu wanja ucio niguo itume atwarwo ni kiguo kiu imagine ya fororire mai magituika na kanua magituika rowe
Negetha matware mutumia uria. Thoma hau kianda. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Mama shaka. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Yes. Ũkarĩkia Philomena. Thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Atĩrĩrĩa roho. Maandĩko maugaga atĩ when the stabulation, when the enemy strikes in like a flood, when the enemy flood in like a flood, the Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord lifted me a standard. When the enemy floods under me like floods, the Holy Spirit of God lift me a standard. And that is where we are. The Holy Spirit lifts us a standard. Na togotora tuego a standard. We are moving a standard. Oh yes. Ministry wise, standard. Biashara ine, A standard. Kehiko ine, A standard. Oteti ine, A standard. Mohuko, A standard. Wakata kura harafio ithuĩ tukainuliwa. Standard. Na no nginya twambatĩre. A standard. Eno thũ haha thutha ĩrũmĩrĩire ĩkĩhuhaga maĩ. Kwanja no ara runi hana tarĩ niĩ ũndũ ndĩrathiĩ. Kũra. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Rĩrĩa maĩ mahuhirwo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja yamũteithirie na kĩ? Thĩ ĩgĩathamia kanua kayo. Ĩgĩathamia kanua kayo. Ĩkĩmeria rũĩ rũu rwabororirwo. Nĩ ndamathia kanua kayo. Ĩkĩmeria rũĩ rũu rwabororirwo nĩ ndamathia kuma kanua kayo. Maĩ marĩa marĩ mamũtwarĩrĩ. Tumia ũcio agĩteithio nĩ thĩ. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nayo thĩ ĩkĩmũteithia ĩgĩtumũra kanua kayo. Maĩ marĩa mamũrũmĩrĩire makĩmerio nĩ thĩ na thĩ ĩgĩcokana. Mũtumia agĩtigwo save. Shaitani onongegeria ndagatukinyĩra. Amen. Ona reke guo twahonokire. Oh yes. Tondũ tũngĩaina kangĩ tũmĩre twĩre Shaitani nawe wĩtuĩte itigũkoroka ume mũndũ thutha kamumagaria nyawa Israeli gũtonego ũkainũkwo itigũkoroka. Aya nao maumire kũrĩ Mwathani. Aya maumire kũ? O ndahutia kuorota makauga nĩ noru. Ngamona tu kiugo na tũhiũ. O ĩra ndauga ĩno nĩ ta noru ndĩmona ngo kiugo na tũhiũ. Na niĩ tiguo ndikũgĩte thĩnjwo. Ndauga atĩrĩrĩ ko Shaitani hakuhĩrĩ. Ũguo nĩguo tũngĩmwĩra. Aha no mũndũ raumĩte mũndũ thutha atĩ guoko nĩ gũkũgwa. Akĩmumagaria atĩ guoko nĩ gũcuhu. Oye atĩ tondũ gũcuhu nĩ kũgwa rĩ amumagarire nginya Isiraeli. Shaitani na ngoma ciake na thũ citũ na ago na arogi na andũ a ushirikina na andũ a ũiru arĩa matarĩ ũndũ wega monaga megũtuma thutha na guoko gũtikagwa na gatagatĩ-inĩ kau Ngai nĩakenja rũĩ, Ngai nĩagatũra maĩ mekũinũka mahutie mainũke mahutie na guoko gũtinagwa. Shaitani ũcio arĩcokera harĩu ũrĩa ũgũtwandĩkagĩra Shaitani agũcoka nĩekũinũka nekwĩra mũkate atinda kũ. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Amen. Thĩ ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmeria rũĩ rũu rwabororeirwo nĩ ndamathia kanua kayo. Nayo ndamathia ĩgĩkinya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. ĩiyũkĩrwo mũno. Tũthiĩ na mbere. Nayo ndamathia ĩkĩiya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte. Arĩa nĩ mamenyagĩrĩra maathani na Ngai na magatũũra magwatĩrĩire ũira wa Jesu. Kinyia hau.
Othia Exodus chapter 1. Tathikereria. Ndamathia yaremwo nĩ mũtumia. Yacokire kũrĩ arĩa metĩkĩtie Jesu. Rĩu menye ngoma acokire kũ. Na muthome wega biũ. Atĩ ya no nyende ndona ma screenshotaga. You capture that. You can screenshot that and put it in your hari igũrũ mwĩkĩraga status. Atĩ ndamathia yaremwo nĩ mũtumia. Yathire gũkinyĩra ciana ciayo. You can mũranjigũrĩ ndĩrauga? I don't know whether you are hearing me. Dan there. Are we together there? Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna thimũ screenshot gaka ekire thimũ-inĩ yake. Atĩ ndamathia yaremwo nĩ mũtumia ũyũ. Njoki Sonko yanyitire marakara mayo ĩkĩrehera ciana cia mũtumia ũcio. Nikio tũkoraga tũkĩrũa for nothing. Tũmenaine for nothing. Tondũ mũndũ ũyũ aremwo nĩ maitũ. Nĩ ithuĩ akorire. Aremwo nĩ kũringa rũĩ akorire ciana cia mũtharaba. Iria citigĩrĩte Ngai. Iria citwaragia maathani make. Na igatwara igwatĩirie ũira wa Jesu Kristo. Haha niho mbara ĩkoragwo. Tondũ ndamathia nĩ yaremirwo. No na ithuĩ tũkũthikĩrĩria ũmũthĩ. Like mother, like son. Like mother, like daughter. Ona ithuĩ ndegũtuona. Ona njiarwa citũ ndegũciona. Amen. Somebody say amen. Amen. Na nĩ ndĩmwĩrire wega mũno harĩa kabere atĩ ndamathia na nyoka ĩyo tũraria ũhoro wayo ndĩrĩaga mũndũ mũgima ĩrĩaga twana. Na nĩkĩo rĩrĩa Musa aciarirwo gũtuĩka twana tũragwo. Musa nĩ ahithirwo twana tũkĩũragwo. No thutha wa mĩaka mĩingĩ Musa ũrĩa mendaga kũũraga nĩ acokire agĩũka kuo mũndũ mũgima. Hatirĩ ũndũ mamwĩkire tondũ ndamathia ndĩũragaga mũndũ mũgima. Nĩ ndĩmũthomera na mũthimũro nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo. Jesu arĩtwo nĩ Herode aume na mũririkana wega mũno inyuĩ athomi atĩ Musa acoka Misiri kũgera Misiri ndoragirwo no kwacokire Kana no angĩoragirwo. Jesu aciarwo Kana gwĩtuĩka mũthamaki ũcio anyitwo atwarĩrwo Herode nĩgetha amũũrage. Makĩũra mena nyina na ithe magĩthiĩ kũhitha Kana. Thutha ũcio Jesu agĩcoka mũgima ndoragirwo. Hatũrĩ mamwĩkire kwanja atũmanaga Herode akĩmwĩra thiĩ mwĩre mbwe ĩyo ndĩgũkũ. Ũmũthĩ na rũciũ matukũ atatũ. Hau no nginya tũthome. No thome Exodus nĩgetha ndĩmuone mũgwĩka. Ngai witũ aramũtũmanĩra inyuĩ mũtindĩkĩtwo mũno. Amen. Ngai aramũikũrũkĩria roho ngĩtigwo nĩ muma naguo mbere. Amen. Exodus chapter 1. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo marĩtwa ma ciana cia Isiraeli. The verse 2. Nao nĩ Rubeni na Simeoni na Lawi na Juda na Isakaru na Zebuluni na Benjamini. Tũgũthiĩ kũraihu mũno twathiĩ ũguo. Twambĩrĩrie verse 15 please. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Hibirania arĩa maciarithanagia nao. Maciarithanagia atumia arĩa maciarithanagia. Nao ũmwe etagwo Sifira. Mwetagwo Sifira. Nake ũrĩa ũngĩ agetwo Pua. Twambe tũnyite hau. Thibitarĩ ĩrĩa yarĩ Misiri ya atumia ya kũheo twana yetagwo Misiri Women Hospital. Home care, antenatal care, and natal care hospital. Prenatal, antenatal. Panic hospital. Nĩkuo kwarutaga madaktari merĩ mwĩtagwo Sifira na Pua. Marĩ ma expert kũkũheithia mwana. Mũthamaki akĩaria nao amera atĩa? Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Ahibirania, o hĩndĩ ĩrĩa merũtĩ-inĩ, mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ ga gũciarwo-rĩ, koragei. No kangĩkorwo nĩ kana ga kairĩtu, mũhunjia tanyitirĩra akorwo nĩ kahĩĩ karaciarwo koragei. Nyitai nginya hau. If we are here, message yakwa na ciugo ici. If you are here, you understand kiugo kahĩĩ nĩ kĩ. And if you don't understand, I'll make you understand. Kahĩĩ is a seed carrier.
mbego yothe iguku thi ni ya mundurume arume nio ahuri a mbegu koguo killing a boy is killing the seed. Destroying boys is destroying the seed. No seed ya mundu ingioneka hatari mundurume unyita hagwega ona magani ndiye ndetaro me ndiye ndari kanie na rume onoroco kamuna ni ari kana. I would love to tell you they all that I uragaga andu nginya kuria kurarwagwo muthenya ungia Putin na Ukraine na kuna Hamas na Gaza. They kill men. Women and their children are escorted at the border. They cross the border to another country. But men and boys are forced to enter into the war with a no-minimal training ya military makwira kou. Tothomire ithano ria mbere riugire atia mutumia wenda guciara aciaraga ki jokeri wega aya nao maheo watho Musa agiciarwo twana tukithwo Musa ari gatwi kahi hende no kutuka Jesu ni aciarwo twana turagwo Jesu ari gatwi kahi Musa muthamaki wa Misiri arauga twana twaciarwo twana ne tutigwo turagwo turiku tuhi. If you have a child, a baby child, you should notice you have a seed. Cherish that seed. You may never know what will become of that seed. That's a seed. Now they all the ekienda kunina madu. Ona rire goku gwito Ngai arothura maundu matikana cokiringi. Rire wana igwo kwina bara cia thutha ithurano. Kuraga kwa rume na tuhi. No ne twaugire Kenya gutige kwaguo ringi. Na mundu wothe mu Kenya auge amen. Amen. Ayo watho akoro ni tuhi urage. Thira mbere. Mugiona ati ne kahe gaciarwo ri. Koragei. No kangikorwo ni kana ga kairetu ni kare kuoga ikare. Tondu ni mamenya tuiretu tuoka tutheri na gutire tuhi tuiretu tu tutikona andu akumahe mbego koguo rorere rou finished. Thira mbere. No riri atumia acio aciarithania ni metigirite Ngai. Aciarithania aya ni metigirite Ngai muno. Nao matigana gweka ta uguo mathitwo ni muthamaki wa Misiri. Matigana gweka ta uguo mathitwo ni muthamaki. Na kureka no kureka marekire twana twa tuhi tuikare muoyo. Hey. No kureka marekire twana twa tuhi tutore muoyo. Nake muthamaki ucio wa Misiri ageta aciarithania acio. Utanathoma hau ndende kwamba kwira atumia na athuri mundu wothe wina kana ga kahi karotura muoyo. Amen. Na mundu wothe ambiriire kamboni kahana kahi. Yes. Na ririkana wega muno Ngai no kuhe ciringi ena iraciara. Koguo ndamurathimiria productive things. Kaundu ngienja gaku na kaguni ungi kau shaitani angienda koragwo. I declare the preservation of that boy, of that boy company, Amen. of that boy industry, yes. of that boy manufacturing. Yes. Whatever you have as a boy, yes. Kibiashara wigete ukona tarikio kihi yaku. Kibiashara kiro tuka protected. Amen. In the name of Jesus. Amen. Nake muthamaki ucio wa Misiri ageta aciarithanio acio akimoria atiri. Akimoria atia. Niki gitumite mwike undu ucio. Mwikite uguo niki kurage tuhi niki. Mukuhonokia twana twa tuhi ati niguo tuture muoyo. Hey. Nao aciarithania acio makira Firauni atiri. Na aciarithania acio makira Firauni atiri na muthikiriria haha. This is very prophetic. Gitumi ni riri. Ni undu atumia a Ahibirania matitarie ta atumia andu a Misiri. Tondu atumia a Ahibirania matitarie Filomena. Atumia a Ahibirania matitarie ta atumia a andu a Misiri. Matitarie ta atumia a andu a Misiri. Tondu ni ahio muno. Aya atumia riwe wana mutumia Mohibirania ndahana a Misiri. Ate ni ahio muno igua ate ni ahio muno. Ngai arokuhitha uguo. Atume kinya andu maugaga we mohio muno. Yes. Ta imagine we rona mahiro maga kuruta maugire ni atumia aya ahio muno. Omothe ndamwikira speed inyuothe ya kiroho. Amen. Ndamuhiokia kumuhiohia. Amen. Ate atumia ya ni ahio muno. Yes. No mokaga matare marakinyirirwo ni muciarithania. Ate wira-ine ukimaciarithia ri mohokaga utakinyite. Utana kinya hori. Tondu meri twatiriri. Mwagararaga rire me roteine. Roteine
roteine ne gatanda karia mutumia hero mwana getagwo delivery bed hada delivery na gikuyu ni roteine riria komete roteine ri mwacũthĩrĩria tondu nyina akire mukomu ndarakiona na kira na kuri ari mwana aragera ri ona aya mwana ni kahi gagaitwo ngingo nyina atonete wa muirarĩrwo mam you have a baby boy ne gakuo gaitirwo tene akone kaire tu akonio noguo niguo meritwo gakiũragwo gagaikio nginya mukia guthi gucinwo no yari niko mateithia mama teithage matia moragire no mahenirie muthamaki atiriri utanakinya hari weri we muciari wa kindu wa kana ri ahibirania wonaga makiongithia kira no ngithia nake Ngai agigika aciarithania acio maundu mega nake Ngai agika aciarithania acio maundu mega na andu acio a Isiraeli magithegea muno na andu a Isiraeli magithegea muno ona makigia na hinya munene neguo kinyia hau mathegea na magia na hinya munene tondu aya atumia ne maraga kuthaya riria kurabatara guciarwo. Let me tell you, kwa hende tari ya guthaya. There's another day kurari na kifuru seneta kihurira thimu ate Kimuri uyu niki wakoro ata mukebe. Appreciate Philomena agaikare. Philomena Ngai akwa speed ndukana kinyirwo ni nyokeo. Amen. Ngiuria seneta akijira ni githuri anga ni heho ya gani kiana ndathi haria horo cindano. Nie ndiamurire pole. I never said sorry. Damurire undu umwe. This is not the time to be sick. Can you get me? This is not the time to be sick. I am grounded. Direvera. Nyina nake ajia gukorora ritiru tukoro mucii. Asa beti gukorora ne ni hone nake athia korora na ni thiwe. Kina tuwezi kuhoa wawili. Ciana nacio. Na ni andiramenya agetiga gukorora ate. Ngahora cirathiririo ugu. Acha kia inde kia ujara thi fellowship. Okay. End of fellowship. Tondu gutikiotekeka, there is sometimes there is no time for some things. I say sometimes there is no time for some things. Hindi na kura fatara andu moretirio arakuruma ti gwithwa. Rekio gethwire mbere. Bishop Muthe. Yes. Watu wekani kuratire koje kugati ni uri ndanene. Acha reke gacokere mbere. Deo no icokere mbere. Tu mundu na miuria mundu migucagia na thiini ugu igathira. Ukamba kahonokia muoyo. Hari ore ona ne kwagira hari rutanda. Ko hindi tare ya kwigucia. Ko hindi na batara quick minds. He maundu mundu ugaga haha ni oriu. Kwe mange mundu ugareke gahoe. Na kwe mange mundu etikagira hindi iyo. Eni ona iyo ile tu ha no thikorio ne kanda wa miroro oguo. Hatire na time ya tethi gahoe. Sasa ni kuga ya. Ibere. Odo moira wa hoe magida amepita ameanguka nayo. Tukodugo the kora wete. Just know. Not every sometimes you need to be very fast. Atekinya goma dana kuona. Atumia Misri Midiani mashi aragodo atekinya mutumi ore dana kinya. Agethiko kinya ho kaumire ne korira kararira. Reke goma ire igo taimaga irugo thiaga atia. Reke maroho mare makuhagia marigo geraga njira ireko. Reke ara maigwa gokiaria marigo waragia atia. Don't be so available to everyone. You have to be available everywhere. Sometimes be there. Tafetro na ungekona kindu kiaga niko haicio kana go ikihaicio muikaga mutunduka-ini muigwe ndironeka ukana bei ingi mugwe gutire petro ukaga na bei ingi kindu kingitora kia available giti haicaga bei kiabaga kwagwo. Let me finish by this. No we komere no we ni newe mwene na no utuike thina waku we mwene. I won't read because of the time. Samson destroyed himself. Nyokare arodire Samsoni newewe mwene. He destroyed himself. Tomondo mara kile ni aritone ithe. Kogo duwa komithie shaitani where you know you are the one who is contributing to your failure. Number 2, mutumia ore wakomeire kana tuko. Are makomaga mareri. He mutumia wakomeire kana gagekua.
arusire kana ne gukomera menyerera yo na inyu ndugakomere kana. You are good leader, you are good preacher, you are good speaker, you are good singer, you are good chairleader, you are good chairman, you are good guitarist, you are good anything, but wewe mwenyewe ugaroroke ukomereka, you will not blame anyone. Newe yorageira, newe wakomeire mwana. Omothe ukore andu, by the way, mundu no komere joki yakwe. It's sick common sense. No ngikomere seneta akwe. Todo mundu mugima, todo togi tutikuraga. Tomandu togi tutikikura. No komere kana we. Na nikumushire kana kanini toba kuigata thuri marire mau. Tomugaro rero wathuri ni KRS. No egaro ryo guiguru rya kaya kwa kahihi oro rimwe. Dramoria moto toginya korwo ni kuninwo aninirwo. Some of us finish ourselves. Damura Samson ni we ninire. Mutumia oyo ne wakomeire kana. No kirage tonyo ne ngoma yako ya ka neighbor. Ni yeye ndiraria. Charles no we ni na ministry yaku. Kiburi keke koigira. You finish yourself. Okigiro ni mweteo. Tono to akomurashira haha ne to guiteria maguta. Uingiwe na kiburi. Kiburi ugakomera kana gaku we mwene. Utararia mtoto wako mwenyewe. The discipline must be there in whatever you are doing. Na Biblia ugagarira mwana muthamaki metha-ini mukiria. When you have the king on the table, mukiria muthamaki mwina ke metha iguru gekuo keha. Mwana muthamaki gekuo gitire hanene. Na wadu ara maikaga bururi wa Shadi, maugaga mungikage andugu na cifo, umenyaga koroga ikareire mukwa. Cifo. Wanda kothe ogei to anaguo. Discipline. No itume okomere your own child. Your own child. Ogegathi handu henane ne gukira nyiha no itue ndui tie ikagia kanua mbere ya andu mari mbere yaku ke he wathi kwari kuga ona riri nginya president akaba gukira ogikie muhwa. You should pretend even you know nothing when your seniors are there. Ona maruta wera wa nyumba when your madam is there or mzee, pretend you know nothing. Waonyesha vile unajua watakudoubt. Unasikia? Hey, Bishop Mothe. Yes, sir. Gorekia fio. You know this place is very addictive. Are you happy today? Yes, very happy. Nimuthomete kindu? Kabisa. Ndirakwira nginya kihiko-ini, andura me hiko-ini. Itigwete ni undu wa neighbor. Na mundu gukomera kana gake. No mundu anyita kihiko giake akomera. Kiaga kuhihia nginya giakua. You must be very careful. Maundu ma muthomithia meri ona maingi. Koinyoka atengerithie kahe gakihithwo, mutumia kihithwo gakinyira ringi na kihithwo. Nyamu iyo egicoka kuri inyue. Yacoka kuri thiro no iturutire wira muru muno. No ituitiririe mwitio mai maria ma mwitio. No ikuforerere mai ma mwigatho. No ikuforerere mai ma uiru. No ikuforerere mai ma haro. Na tondu thindiro hwe guteithia riu turateithio ni mandiko na munabii. The prophet who is standing here is the man who is helping you. Yes. Gutire thira tumugemerie mai mau. To mai mau thiko cire kana thaisi. Matiraito nenyo keo maumite kanua kaya particularly. Now this is a message of a prophet. You receive it prophetically and take the prophecy as yours. This is the only way you win this battle. Oh yes. Otherwise nothing else. Amen. That's the only way you can win this battle. Wateithio ne Ngai kuhitha ndugakomere kana. No menya wagimara ndungana na kana na Saitani. Ukora undu umwe ngoma ile atwana ta ndiraire mwira ka undu mundu rete maitho direct tondu ndigua thoni ndire thoni. Ndimwira ka undu direct to your eyes mundu wothe wina kindu kieru ethina-ini. Ngoma ndari thina na indo nguru. Mundu wothe munini ethina-ini. Ngoma ndari thina na andu akuru. What do I say? Kwa we mwanake, nyondo nda kuhikania, you are in danger.
tondu ino ukuhikia kana mundu gakurehera ngoma cia kwao kana mundu murume rĩngĩ arumetwo nĩ ũcio weteri ciaraga tuonje na hau ndangĩkwĩra wa mũhikia nĩrĩ ukamenya nĩkĩ gwathire ĩta Ngai atwarane nawe karũgendo kau nĩguo mũirĩtu taguo andũ arĩa meha maraciarire mwana wĩna kana ka rũkenge ka mweri 3 nĩ mũĩ gũtikomagwo tũtirekaga mwana akome rĩmwe nĩ tũhiũhire mwĩrĩ rĩngĩ nĩ gũtahĩka aciari atwana tũnini matũraga thibitarĩ ũtukũ na nĩ moĩ namba ciothe cia taxi na nĩ moĩ maneiba mahau hawa korwo matirĩ ngari tondũ ina kana kanini wĩ thĩna-inĩ ngome thĩna na tũindo tũnini akorwo wĩna biacara nini nĩ hĩndĩ ũranjirie kabiacara kanini ge thĩna-inĩ kau kanini ngoma ndarĩ thĩna ya Quickmart na Safaricom Esa na ndakiaria ndeto icio tena Royal Media iko matindĩkanaga na indo ta gĩthima indo icio nini irarahuka icio irarahuka ngoma ndarĩ thĩna na kĩndũ gĩkũrũ ona inyuĩ mũranjia biacara inyuĩ mũraregister tu kambuni dedicate tu kambuni tou dedicate ciana icio nini airetu dedicate oiretu wanyu tondu kindu kiu kinini ne kiangimeria narua we ndungimeruka narua mundu mukuru ndangimereka narua no kindu kinini muiretu ni akumeria na njira kuhenio na kuhikio mwana kere kuhenio na mbia kindu ni kwira horo wa biacara na biacara njeru ni roraga ndu ngoro tonje waiga milioni cia kuigire ithatu ciacoka cia merio ono tarugamite ngoma ni ari uthu na kindu kieru that child you have either biological child or physical child or new business, spiritual child or in faith or a dream eyo ni edhina nayo muno ona dhina wa Joseph wa umire dream whatever you ukiretera ku rigi thini ya dina kindu kieru dina undu mweru ni tuinegana tukauga ni ndiroka gwika undu mweru but we are not prepared. How do we handle undu ucio mweru tondu ni mani ugukari na Biblia ikuga behold I'm doing a new thing uko handle the new thing tondu new thing ino kimeciara ndamathia ino ogeciara the new thing ino ndamathia okethi kuiga biacara no kire nyumba nigetha wambererie ino ndamathia mukenego citina na ndirodi ndamathia ino okome chua kana kau katiko hikura mirango mieri eri na akene ando ushirikina akene muratorerire akene aria muriaga nao akene aria munyuaga nao lazima ukae kwa Mungu ndio akusaidie mwana ature akene anabii. I won't lie to you. Wengine ni manabii. The First Kings jorogena ndakorotho mehange uhorie thimu ici na undige nyiki horeria hawiguru ndakwira uthome handu hangi no mukugete murenda habwe Jordan mekugete murenda handu habwe kiambe mathomereho Luka 13:32. They said they need that fox. Okay. Ura msamu wangu usome kwa kioo. Nake akimera atiri thii mukere bwe iyo atiri umuthe ona rucio niguikara ngirutaga daimono na niguhonania na ngihonanagia naguo muthenya wa gatatu ningahingia wira wakwa no umuthe na rucio onake ndire hingo itarethiaga mbere nigukorwo gutingihoteka ati munabii oragirwo kundu kungi tiga o Jerusalemu atiri. Thank you. Now go to the First Kings, Joro, as I interpret that. First Kings chapter number 1. Di mwere bweo di hingo itare korwo guku onari gutire hingo itego korwo guku onari yakena na maruga amen ate di mwere bweo. First Kings chapter 13, are you there? Di mwere bweo ane wagale mwekwiraga bwe na kinyoka kiu itaimono kiu ate ndekuo muthe na rucio
Matuku atatu. Niwe gocio muikaranĩtie nake erute kwĩmenyeria gũkoragwo na gũkuana. Zoea tu. Najua ni vizuri. Zoea tu kukuana. Zoea tu. Oh, mwani nakwambia ambiwa shida zoea kukuona unanifanya hivi. Ni ule rajuge tena zoea kukuona. Okay. Yeterere tukinye. Athamaki wa mbere 13 muhari wa mbere. Na atĩrĩ, can we start verse 11 please? Na rĩrĩ kũu Betheli nĩ gwatũire mũnabii mũthuri mũkũrũ. Kũu Betheli nĩ gwatũire mũnabii mũthuri mũkũrũ. Nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ kũmũhe ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai kũu Betheli muthenya ũcio. Onacio ciugo iria oigire akĩaria na mũthamaki rĩ, ariũ ake magĩcihe ithe wao. Nake ithe wao agĩkĩmoria atĩrĩ, agerire njĩra ĩrĩkũ? Nao ariũ acio ake magĩkorwo nĩ monete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai agerete, o ũcio woimĩte Juda. Nake agĩkĩra ariũ ake atĩrĩ, ta ndandĩkĩrai ndigiri yakwa. Magĩkĩmũtandĩkĩra ndigiri yake, nake akĩmĩhaica. Agĩkĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai, akĩmũkora aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi, akĩmũria atĩrĩ, nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimire Juda? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ. Rũgamĩra hau, kũrũgama tutikũhinga. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo haha nĩ wa mũnabii wa Ngai, mũnabii mwanake wanyitwo nĩ Ngai kuma Juda, atũmwo athiĩ agakanie mũthamaki mũna magongona arutaga. Amũkorire kĩgongona-inĩ akĩruta magongona, akĩmwĩra we Ngai nĩaregete ũũ ũrauga, na akĩmũhe mĩkana ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte. Nĩ gũthiĩ gwĩthomera kuma verse 1 gũka nginya 11. Na mũthamaki ũrĩa akĩenda kuuma mwanake ũrĩa mũnabii akĩmũria, tondũ we nĩ weũ? Guoko gũkĩhata ũguo kwahatire na gũtigana gũcoka. Akĩmwĩra ũkĩhoera nĩ ndetĩkia ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Akĩmũhoera gũgĩcoka. Kuma hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka tũthiĩ gwakwa na ũnyue, nayo kanda ĩno rĩ ngwĩrire no ũkomere guoko gwaku we mwene. Kanda ĩno rĩ mũnabii mwanake rĩ agĩtarĩria mũthuri ũyũ mũthamaki, Ngai anjĩrĩte ndikageithie mũndũ na moko, ndikarĩa na ndikanyue na ndikagere njĩra ĩrĩa ngũkĩire. Kĩmũna nĩ sawa gĩthiĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩũru rĩ, ihĩĩ cia mũnabii ũyũ mũkũrũ ciarĩ ho, ciagithũkire mũciĩ ikĩra ithe baba kanitha-inĩ nĩ kuma mũnabii, na nĩagirie igongona rĩrĩ kũrutagwo, na nĩatũrania nginya gĩthĩnjĩro gĩatũka. Na rĩrĩa athire gũkomwo guoko kuoma, ahoya gwacoka kwa mũthamaki, no nĩ auga arirwo ndakanyue na ndakagere njĩra ĩrĩa okĩire. Akĩmoria, no muona harĩa agera? Ithuĩ agĩtua gũthiĩ rĩ, hatiaga andũ tacio, agĩtua gũthiĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũcũthirie na tuona rora ya kamae. Okay, ũikarage ũyũ ũguo, ndamathi ĩrĩa ĩrĩaga mwana nĩ ĩrĩ nginya andũ a kũmĩrorera harĩa mwana igwo. Tika twĩ hamwe. Ndamathi ĩrĩa ĩrĩaga ciana, kĩrĩa gĩtũmi tũkorwo we heart broken. Ona mũthingĩ ũria andũ haha kwanja njũrie mũndũ nĩ igana marĩgwo me heart, madakora andũ aingĩ nĩ heart. And why are you hurting? Because ndamathi nĩ onire njĩra ĩrĩa wagerire na nĩ yakinyĩirio mĩgambo ya ũrĩa ũkugaga. Ũhoro ndũngĩrĩka ũmũthĩ bishop, no ndũngĩrĩka ũmũthĩ. Tũrĩona hĩndĩ ĩngĩ, tũrĩona hĩndĩ ĩngĩ twaria ati Sunday, Monday. Oh, ũhoro ndũngĩrĩka wa mwana. You must protect the child in you. You must hide the gold in you. You must protect the gold in you. Don't allow the dragon to devour. On a priest mwini, don't on a mwana mwanyura hoa dragon. Ni anererwo na musifichiria mtu. Ni anererwo ni utuleyaga. Ona kwa Dibora taguo, na kwa Gideon taguo. Takazeni mtu ni oyo no thina. Ndio shida yetu.
ndio shida yetu. Ando kana mugeta na mushamanio mwe mushamanio mukera mundu nyiranga ni arogama tarogama atorauga gatia mundu cio hatira susu asa nyoka na icuro rio mete-ine riu na kana maratekera nyoka ciume mete igoro na ciume nyiranga ni arogama mawira heira hwae thimo-ine ugariu eno ekome yo ndekiaria na no ekome yo ni kurayura gatone netigara kuonwo nyoka kemenya ni onwo ni oikiraga irima mwore mwatengeria nyoka iwa mukona kinya kurehithaga no moshinire because we won't allow the dragon spirit in our midst, in our groups, in our sittings. Tutakuwa tukiweka mezani. Funa na ihu na nera wasira wewe sio esitendereria eni ginyareke gwatio ndare ho ndarorete o ndonire ati musenene ko uguo dragon spirit tikedo gya kuiguera watha dragon spirit roho mbaya ni kukanyanga roho mbaya ni kufinya ona nyona yondo makiuraganyo kamarega ile mutwe hura mutwe biyo ginyo mumuthoke tondu munabii toyo ni wira uri kwa raruta tacuthiriei mundu moru akinyirio riboti-ini ihesi yake nero he munabii mwanake uraratha biyo na nginya reuga nima ona ni ago aria ciugo kigoko na gefecoka ona toguo wiki ni arega kuria na kunyua na gera njirenge ithe uyu mukuru akiuga hei funda arare njira iria mukinyirira mundu kwihithite no ni hage ndaimono cia cuthiriria agera njira iriku aria muthuri uria funda gekao na kumuna kere ni anogire nikorogio ni funda athi ikarathi handu ahote kariwa na gukimeditate funda yo onira kama thega ngoko kapakete funda hau wa kiuma kumuni we mwega wenu mwana kioria kumite juda agatumo kuria ehene nie haya thie na mbere uga ine nie uria kwirwo riu rore icoka udamathia kianjia wira agicoka akimwira atiri ukatoinuke mucie ukaria irio igua ukaria irio nake akiuga atiri ndingihota gucokania nawe tutingicoka nawe kana tutonyanie nyumba nawe ona ningiri ndingirianira irio nawe kana nyue maaĩ kũndũ gũkũ nigukorwo ninderirwo na undu wa uge wa Jehova uyu ndukanarĩa irio kana unyue maaĩ kũu ona kana ũhũndũkĩre njĩra ĩrĩa wathiĩrĩire nake agĩkĩmwĩra makosa no igua ni atarĩria mũrogi ni atamburukia kwĩra shaitani ndeto ciake ti hingo ciothe rabatara gwĩtamburukagiria mũndũ. Not every moment you have to say what you are about, what you do, where you do and how you do. Murajigua wa gutariria ko niko gutuma gothecwo cindano ndagitari ndangĩ gũthecwo ũngĩkira thibitari ũguo tamenya ndũngĩthecwo ndagĩtarĩ ũthiĩ thibitari ũkire ũguo ndũramwarĩria akorore ndũngĩthecwo no ngithia nje kũmwĩra nduragwo nĩ haha ngaigua karua haha ndakorora ngaigua haha ndaigua kĩndũ kĩraregera akore emogongo nĩ ũturaga yona guo mũno ndwara ona ciranjirie ira njuĩrĩ no ĩraturwo nayo hau nĩho cindano rĩu hau nĩho cindano yanja ũngĩthiĩ ũkire gũtirĩ cindano ona kwa ngoma ũtangĩaria ndangĩmenya mũtumia no watarĩria mũthuri no watarĩria nake mũthuri akĩmwĩra atĩa nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ tathikĩrĩria dragon spirit niona niĩ ndĩ mũnabii o tawe oh my guy oi atona niĩ ndĩ mũnabii na o tawe nĩguo tiga kũmaka ndĩ mũnabii o tawe mbere ũkoraga kũratha mbere nĩkĩ wanjia kũratha ndanjia na nĩ mũraika waririe na niĩ nĩ ũndũ wa uge wa Jehova waririe nawe rĩ kaĩ niĩ githĩ nditũraga agĩte kũnjereria nĩkĩ we ti mũnabii wa kwarĩria ti Jehova kwarĩria nĩ ihĩ ciaku ciakũra kũrĩa ndagera ti ngai anjĩra atĩrĩ
muhundure mucokanie nake gwaku mucii nigetha arie irio ona anyue mai na ni kumuhenia amuhenagia. Finished. Niagwa magerio-ini. Niagwa. Tondu ucio agicokania nake na akiria irio gwake mucii ona akinyua mai. Oi. Kamotangigwa oi. Mundu ucio ni muthiru. Pisha. Aninwo na kaundu tondu kiria kirahitwo ni mwanake mona biu ngiarathire miaka mingi, mona biu ngiarathire ta Isaya, uhoro wake wathiriire hau. A generation ended there. A generation was stopped from there. Mehangwera wonaga guko na andu erona makihurana guko mitandao-ini ni andu akwenda kuninana tu. You finish. I want to finish this. I want to finish this. I want to finish this. Kuninana tu, muriano tu. Aria mateko tuku magethanira njogo motuko. Aria mare maguo makoyo kware otuko. Aria mare maguo magethero muganga. Kono mundu rari mwega ru athia na thutha oguo na thibidi ya tumite twa ngita twatha no tumite twatha tuthiaga o no unyihirie thibidi ni arogi uthiage oguo kuma haha ukinya meburi wakinya mithi destruction although agure sire ni mambo no dedicarete andu ega utare hindi no kore mwakore ko Joshua Simon ni ogoka twire and up to date we still have these people. Up to date we still have these people. We still have these elements. Tene kumuheria muhenagia. Tondu cio gicokani nake na kiria irio gwake mucio ona kinyua mai. Twende ni kamara mothe akanite. Na gugikinya atiri. Ati o hindi ria maikarite metha-ini. O hindi o maikarite metha-ini. Uhoro wa Jehova ugikinya he munabii ucio wa muhundurite. Tikeraria riu. Ani ho riu hamakagia. Munabii mukuru wa maheni ri. Oyo kugete ni muhuthire ri. Riu akihuthirwo. Wega biu. Ohoro wa Ngai uko kahari oyo wa maheni nigetha amuonithie uria mukigu akimwira atia agikiariria hau na mugambo munene akira mundu ucio wa Ngai woimite Juda Jehova oiga atiri kuona ati ni uragete uhoro uria waheirwo na kanua ka Jehova ukaga kumenyerera watho uria Jehova Ngai waku agwathire no ni uhundukire na ndarauga tondu ni ngwitire no ni uhundukire na wale irio akirauga na ndakuhe irio ona wanyua mai kundu kuria akwirire u na wanyua na ndakuhe mai kuria Ngai akwirite u ndukanaria irio na ndukananyue mai ri kiimba giaku gitigakinye mbirira-ini ya thoguo kiimba giaku gitigakinya mbirira-ini ya thoguo uguo ni kuga atia agathikirwo njira-ini na mutugo wa Isiraeli ni uyu gukua waga guthikwo kwanyu ni kirumi no nginya mbere ya ukinyio mbirira-ini ya thoguo riu erwo atiriri nginya mathiko ndari mwana ni amerio ni dragon na amerio na maheni agererwo njira ya unabii riu ni erwo uhoro wa ma kiimba gitigacoka kaimbaga riu ni andu mehangie na rang'ata ndugathie kuu finished tondu ni uiguire maundu maria henirio wakurumira makwa tanjira guguthia atia muthuri uyu na gugikinya atiri ati thutha wa arikia kuria irio na arikia kunyua mundu ucio wa mucoketie na thutha akimutandikira ndigiri yake ona ndigiri ni wa muhe naguo uguo ni ta kuga akimitandikira munabii ucio acoketie gwake mucii no nginya ni amuhe ndigiri ndekwenda thio uguo amuhe nginya ndigiri yake akimutandikira na amenya uria mwika yani ona ni ndigagwo wike mundu uyu ucoke witue hinga wigana o nginya ora mwende tandikira bunda yani mundu akunina haria guikaire the atiga kututhukania acoke agutandikira bunda atiga kwandikithiria death sentence acoke agutandikira bunda Ngai arotuteithia. May God have mercy on us. Amen. Weka mkono yako juu kabisa, wekelea kwa kichwa, ugasaidia baba. Saidia baba. Mundu agutandikire bunda thutha kumenya ni akunina na hai na niwe watandika bunda thutha kumenya rairi agikwaririra thutha kumenya cikarani karete cio rio ngikua thutha wa gugutweria nginya kiima kioro agacoka kurara kuranunga ki getha kere andu tuirio ni irio iriku agacoka gutandikire bunda hinga
horo ginya wakinya handu kamakia ndarora ni njikaraga mbere. By the way, giti giki gakwa gitwarwo thutha pio admin, giti giki gakwa kigwo thutha bio njikarai na mbere ndirehoka guikarwa thutha ringi ke njikare muico ni nie ndothe no nyume na thutha muico kabisa. Hai hanene guka karai mbere nigetha nyonaga mukigarura kamenya mwagira ki ha tikitigwa ese era que havia thutha andu agai ate akimutandikira ndigiri na wanya thuri akorwo meta mundu uyu munini baba moriu njara mura moriu thina ndigiri na ndika thina yaku thina yakwa gitita ni kuhiuha arabu naguo uguo nita kuga akimetandika munabii ucio acoketie gwake mucii na arikia kugwata njira ainuke ri agitungwo ni muruthi ugikimuraga nakio kiimba giake gikigwa njira-ini. My God. Nayo ndigiri ikirugama hakuhe nakio onaguo muruthi ucio ukirugama o hau hakuhe na kiimba kiu naho hau hakihetukira andu nao makiona kiimba kiu kigwete njira-ini naguo muruthi ukarugama hakuhe nakio nao magigethie makihana uhoro ucio itura-ini riria munabii ucio muthuri mukuru atuire. Oi tigai muigue hamwe na muigue pio mumenya shaitani ndari thoni ni githuri gikuru kiriagira gia thi thoko. Na hindi iria munabii uria wa muhundurire njira-ini aiguire uhoro ucio riria aiguire uhoro ucio akiuga atiri he ucio ni mundu uria wa Ngai waregire kurumia uge uria at the end of the day you are to blame. Thutha wa kuingirio box thutha wa gutonyio thina-ini you are to blame. This is the work of the dragon. Ucio ni mundu wa Ngai uria waregire kuigua na niwe wamugirire na niwe wamuhenirie. The enemy was out to hunt. Haro to inaga tene asene tamarire tu ate who let the dogs out no higurire gui no ha deta komurana inyomu ikara moe gui sieja no higurire gui no leu daisi tu sokete hare heragwo ugethi kondo nyina jeni mete kokoga nyiterai gui todo leu sieja full time. Dikane ugo Pastor Charles ono kehujia haha, be careful, you are marked. Okay, nithi haha, be careful, you are marked. Orua kuogwetho urioha ono kiratha haha, you are marked. Orua kukumoha ono kihora gita, you are marked. Gui sieja na no ire make a comment, no ire tha undu, no ire koga gu todo no yo no muhinguriri gui no wahenia mwanake na mutu makwanja tiga toguo ni munabii wina hinya nginya kurugamia muruthi te muruthi wa kuraga na ndunathie munabii amurita uikari kimba kiu gitikareo nigetha muconorithie kaba mwanake ucio ngerirwo ni nyamu gutuika ni kurorire no riu nigetha muconorithie atamburwo atigwo nigetha aria othe mekuhitukira mamenye niwe uri orarathaga urororotete kigongona gigatuka niwe ucio komete hau. Rekei njemwire shaitani ti mukigu akorire Jesu handu akimwira atiriri so thi hara gathoro mundu-ini ga kanitha gathoro mundu ga kanitha nita gaka ke haha gaitu ati kuma hau gathoro mundu-ini ri wirekie thi pu na ndugukua to maandiko maugete ni agatuma araika ake makwaniririe nigetha ndukana guthwo ni ihiga no Jesu ni amenyire kuma haha nginya haria arerwo egwithie ndakihonoka no egukua na arerwo egwithie murango wa kanitha niki gitumi kia murango wa kanitha niki na kwari miti na irema na mahiga na makirifu niki gatumaga muromo wa kanitha nigetha agweta riu twi thiini agwe haria ainakue tukiuma service kwa matwirege ucio monokia ucio Kristo hau marahituka wona taro no kero ucio matagarara Kristo endaga muconorithie kuria Kristiano praise team wikeina mwerego moimire ne haria ari ngathira muti okite kuruga kanitha wanyu no na kemenya ndagika uguo mundu ndageragio na magerio matari hakuhe na hao ndongo conorithirio kunene na kwanyu mundu conorithagirio hario iyo
tondu ngirutiro kuo Mombatha gutiri mundu ngitindania nawe no magira ni muguruki wa Mombatha no jo mundu mwire turagorokira Momboruru kiu no kimundu kiagorokira Mwembe tayari no ngirutirwo kuo haha ni uguconoka muno tondu kuria uyo biu ungiconorithirio genine na ndungimakana no uthie noi hakuna mtu anakujua no koma ni uyo guo riu komendeka gukuragira na guguconorera haria uyo hau no wagutunyagira thahabu yaku hau no wagutunyagira kiheo na wagutunyagira mbia o haroragira kana ngari no wenda gogera wi maguru nigetha muthiro waku aniririke o haroragira ga smart no wenda gogera wi kama nguo zako zimechakaa nigetha kuonekane uri uretuaga tiguo ngoma ndangĩ gũtwara kũnene ona twara Jesu waro-inĩ kũmũgeria nĩ onire gũtira succeed ana gũtira succeed akĩmũtwara Broti maguta kĩmuonia handũ kĩrĩma-inĩ nĩ ekũmũgara mĩgũnda Broti maguta 40 by 30 mwathani akĩrega kũgũra akĩrehwo kanitha ũmũthĩ nĩ mũmakire akĩgererio kanitha mbende tegagwo na kĩrĩa tarĩaga kiu endete muno nikio tegagwo nakio no message yakwa nino menyererai kana Ngai ni arakahitha twauga Ngai akahiukia kahithe nawe agutware kundu akuhithe na ndukoneke na ndugakigeta Samsoni ukomere mwana na ndugakigeta tumia riri ukomere mwana na ndugeketa munabii uyu wineane uguthie ate hau ha muico tu turikie riu ucio ni mundu uria wa Ngai waregire kurumia uge uria waritio ni kanua ka Jehova Ocio tuana online no wewe waiga John kwa hiyo na kushia na mwamuana taikira ona no sheto eta ya ana ora ina torobarere tigare tigasio ana tigo akira na tigasio taikira igira ruo one ogu nuguri kwa no ngoma ikinyetie andu Nona hende torikesha muhujare hiro. Doikire. Watorani doikire tere kitamba wikire twarage wegite thaini. Shetani ashindwe na Mungu. Tondu ucio Jehova ni amurekereirie. Igwa. Tondu ucio Jehova ni amurekereirie. Akamuheana he muruthi. Naguo ni umutarurangite. Ukamuraga. O ta uria uge wa Jehova uria umwareirie watarie Ngai nake agigia thario wake akimera atiri ta ndandikira indigiri yakwa nao makimitandika no yandigirie ngi na oari ena tume ena gakurufu tukurufu toto tutagagwo tuginya makanitha-ini tututu mucamanio wathira tugiaga nongi tututu tukoro tume ni tume mucamanio mini wathira ni kuri tume no nginya egomane ona mucamanio wa gicagi ona wa ikombe ni uri tume ikoro ya kuga ni handu itanona ega na no renyonie ndikwaria kunengera mire nginya mbia ri ni hau ndinona hoka wega ni hau na menya tugikire ni hari njugire ndikwaria no hende ne kwaria oraria riu ni kuhoya orahoya ugira ndukwaria ni kuhoya riu orahoya hapana acha tuwe na mkutano moja hiyo ingine ni ya shetani the chairman of the other meeting is a devil kraje mkutano ni mmoja wathira hoke onge wa Davasi na Chausi ucio ni chairman waguo ni shaitani the chairman of that is a devil mkutano ni mmoja johara idigirie ki nake agithie akiona kiimba kiu kigwite njira-ini ni akinya haria kere ni ona kigwite nayo ndigiri ona muruthi ikarugama hakuhe nakio ona ndigiri ndirathi no ndo transport yo the no kubatare transport na muruthi ndurathi ni ndo akumenyerera kiimba gitikaiyo gutuike gene inukire naguo muruthi ugikorwo ndurite kiimba kiu ona kana ugataruranga ndigiri nake munathi ucio agikioya kiimba kia mundu ucio wa Ngai ona kendaretigera muruthi akioya kiimba agikigirira iguru ria ndigiri ndigiri akihondoka nakio gwake
Munabii ucio muthuri agethie ukagweta muthuri ringi we uragweta uko kana tare ni urera roga hau ha muthuri wathoma kauga muthuri mundu hau ukaroga akira tare ni ukerekeire tu muthuri aitho tukimenyera ati athuri thai riu ndona tare ni ukama munabii ucio nake munabii ucio muthuri mukuru agethie agekinya itura riao nigetha akamurerere na amuthike igwa akaririrawo owe ni mwetekia maithori maingi muonaga na mahinga ni mwetekia ne hinga ni mwetekia necio endo kiegwo kauga necio atethi akamuririre aramurerera moe atia aramurerera mumenyeteri thutha wa kumuragithia amuririre yake chuka nini kikahuruka hede about the viewing ndigakorwo gwite view hede about the viewing no kinya ndona ni amaranyona ya ndaro ndona ne hingera thoire kageka guo akacokia guoko akawa guo mwiro rore to guo nganaga kanicha uzi todo kirihinga atacokera hau mundu wa Ngai atikamuririre munabii ucio muthuri agethie agekinya itura riao nigetha akamuririre ona amuthike uramuthike wao wewe next of kin no raririo niki umuye atia no athi kumuthika atia andu a Ngai kai tutakiruma roho the spirit of dragon, spirit of hypocrite, kama utakiro kama torume why don't we cast this spirit na kwetera irima na agothike agwethere kari na agutware handu agothike na agothike akurumireire kinya tige agothika akurumireire kinya tige akunina na akunina agothike ona ndarenda gwetera andu anyu ona ndarenda mwiri wanirerwo ni wao ona ndarenda ndeto icio ciario muno agothike nake akeiga keiba kiu mbirira-ini yake we mwene taigua agethie keiga keiba kiu mbirira-ini yake mwene nao makimurerera makiuga atiri iya muru wa ithe witu igua mundu angikajeta muru wa ithe witu haha tuiguanire omwe kugucoka mwite iya muru wa ithe witu na gugikinya atiri ati arikia kumuthika agicoka akiaria na ariu ake akimera atiri hindi ria ngakua ri ni mugathika mbirira-ini ino twathika mundu ucio wa Ngai mukaiga mahindi makwa mwena-ini wa mahindi make igua negathake na ni undu ri asa we negatha ari kopo ibone shokagia negathake we negathake ni undu ri ciugo icio aririe anireire na mugambo munene na undu wa uge wa Jehova ukonie kigongona kiu ki Betheli ona nyumba ciothe cia matiri ma kundu gutugeru cia matura-ini ma Samaria itire hingo itagakinya. Skiza thutha kumuraga na kumuthika maboresi fake na kwirira menaria kese fake na kumuthika mathiko fake ni hindi aroiga ati we arira gakua aigwa hakuhi nake tondu ndeto iria mundu ciarathite ni ciama na itire hingo itakahinga thutha wa kumuraga ni anjia kumwendosi uri ari mwega te nginya ingikuingenda tuikaranie emukuo nirianjia kumugera ngemi nirianjia kugona kukienda mariganie nirianjia kuga mundu uyu ciugo iria itire hingo itagakinya spirit of dragon roho wa gitamburi thutha wa kumutambura you behave a friend thutha wa kuhura mundu you subscribe to his theory thutha wa kunina mundu you still walk and sleep with him you walk together you have a sleepover you do everything after finishing a person hypocrisy hypocrite oya moko maku igoro tu na dragon na
mutikahore kitana na hanini tu dada bara yume kona ineno bara dada tavuke ha iru tavuke na jirani na muno thiete ogwe tabanetio kurahukia hiyo anzani kuinukia hiyo roho no kinya yuna hapo kemocie eko dragon yo romereire mwana protect your child aperadi na kumenyerera kirego tho wina kio na kumenyerera we mwene twaharurukia uthamaki wothe wa dago. You must put on your voice in the name of Jesus. music iko hapa. You must put raise your voice. Raise your voice In the name of Jesus. you must raise your voice. I want to see rich people. This is not time to look at me. Why are you looking at me? Unaniangalia nini? It is your time to pray. Kama iko kirokea hando hode. Sikienda kana ile. Mwana kamene streka nini noge kureo. Wena kamera kanini noge kureo. Wena wena mwana kaya hado konokia. Kaivito yo gitagira iroto ciando ne twakuma roho wa ndamathia na twandikroya mwathani cwana twito twatuhehe cioneki citũha iroto citũha citigũkua. Mighty name of Jesus, our God and our Father, we declare the togotorio ne one Jesus Christ. We declare today otumenyere mwathani otogitera no tuigwerera. Mighty name of Jesus. Nĩwega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩwega nĩ tondũ wĩ Mwathani, nĩwega nĩ tondũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe. We ũihũrĩtwo nĩ hinya, we ũihũrĩtwo nĩ ũhotani. Nĩ twaregana na roho wothe wa dragon Mwathani ũrĩa ũkaga gũthũkia kanitha, ũrĩa ũkaga gũthũkia mĩciĩ yene, ũrĩa ũkaga gũthũkia ndungata ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarega ithe witũ wa matu-inĩ ta kanitha wa Kristo, nĩ twarega Jehova in the mighty name of Jesus. Nĩ twarega Jesũ, nĩ twarega gatũrũme ka Ngai roho wothe wa gũka na nĩgetha ũthũkie nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe wa kũhũrithania, roho wothe wa kũnina, we destroy in the name of Jesus. Nĩ twagũthũkangia, nĩ twakwagithia kĩane, nĩ twakũruma. We ndũrĩ na hinya, we ndũrĩ na hotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwega nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩwega nĩ tondũ wĩ Mwathani, nĩwega nĩ tondũ wĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai akwehererie roho ũcio wa dragoni, ĩra Ngai njehereria, ndikwenda mĩcene rĩngĩ, ndikwenda gũkorwo ndĩ ũmwe wa kũnina andũ. Ĩra Ngai akwehererie in the mighty name of Jesus. Nĩ twarega Ngai, praise him, nĩ twarega Mwathani roho wothe wa shaitani ũrĩa ũkaga Ngai gũthũkangia in the mighty name of Jesus. Twaria thakame ya Jesũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa ndungata ciaku Ngai. Mahithe ũitho-inĩ waku Mwathani, mahithe kũrĩa shaitani atangĩmona, mahithe Mwathani, hitha ndungata ciaku, hitha iheo ici Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra, gĩkĩ nĩ gĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe wa ndaimono, roho wothe wa dragon, roho wothe Mwathani wa ũhinga, nĩ twagũkũma kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ roho wothe wa hinga nĩ twaregana naguo, nĩ twaregana na ũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Alemashira bahana rekaterebera bosia rekantoriba santaya rakoribo shiatai rekaterebaziha rakatayandaraba asheterebozia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh Kaivito, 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 Okatoroerere, Okatoroerere, Okatoroerere. In the mighty name of Jesus. Okakaivito, when you are Kavito, when you are Hinyavito, when you are Diavito, Okatoroerere Bareno, Okamuadani, Otobebadata, Mahotani. In the mighty name of Jesus. Oh, Shatai Baramizia, Rekatarabazanta, Laketa Rebozia, Interrebezantaya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Never gonna turn away, guy. Don't be out and guy. Don't be out and the Canada. They never let on your chest. They never let on your chest. Never let a guy. Upamadaita Mohotani, Upatani in the Aqua.
Ubotani Jehova. Ubotani Mwathani. Eraka yako ubotani. Eraka yako ubeinya mwero. Eraka yako ubeinya mwero. In the mighty name of Jesus. Lesada bahanda. Rekatara bozika. Rakosha teribasa. Masha terebasanda. Okaka irito. Okamwadani. Okajeso. Okanetogwetaraire. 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 Gaibito. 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 Okanetogwetaraire. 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 In the mighty name of Jesus. Okalwe pale no kai. Netwaruma no wothe wa shaitani. No wothe wa gwetua. No wothe wa gwetua kai. Netwakorega. Dole na hinya igoro ritu. Kanitha ile twaoneana. Na ine wale twaria Jesu. In the name of Jesus. Okamwathani othamake. Okothamake. Okothotanire. In the mighty name of Jesus. Lashada bahanda. Rakatebe shenta. Nikonte lebozia. Rekatana mazanda. Rakeba sentaya. Lipo sheteria. Mashenta ribazanta. Ekateba zanda. Lipo shelebozika. Intarabazantaya. Rantebo shente. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God. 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 In the mighty name of Jesus. Thank you, Kairito. Thank you, Jehovah. We speak the blood of Jesus. The blood of Jesus. The mighty blood of Jesus. To reign in our lives. To reign in the mighty name of Jesus. The Kamea Jesu. The Makinabetorito. We cover ourselves in the blood of Jesus. We cover our vision in the blood of Jesus. Don't break your neck again. Now the camera Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus' name. We break down all the spirits of dragon in Jesus' name. Yes. Can you walk here? Can you walk here? Kuja na begi lako hapa. Karibia kwa madhabahu na kuja na begi lako. Security muangalia kama wale wengine wataka wachacha mabag zao kwa viti. Be careful. Nataka mje kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo. Kama uko na mbegu yako unakuja na wekelea mbegu yako hapa. It's a tradition, you do the seeding. Hatutakuwa na wakati mwingine. Give your seed now. It's a tradition of this house. After receiving every prophecy, you seed. Dogatigwa na duda. Come holding your seed. Adada muiganere haha. Security na ashaz mtanisaidia hata kama ni vitu kurudisha nyuma. Endelea kuomba kama umefika hapa. Tunaangusha roho pepo ya dragon. Shaitani wa dragon. Wakorea shiana. Wakorea kila waberelia. Wanaga waberelia toka delio. Kamelio. Komea meragia mesie. Kamelia relationship. Gaivito. Wewe nipe microphone hapa. Weka microphone yangu ila ninyonga joro. Microphone yangu please. Komere nyitaga mesie karota emero. Ere rutaga relationships. Owabia kabiashara gakagwa. Wachia wero kafuto. Nyokeo. Yetagirira mutumia shiare. Roho wa munabii mukuru. Roho wa kuragas. A generation. A young prophet was killed. A generation was stopped. When you kill a child, when you kill a baby boy, a generation is stopped. We are praying now that our generation will not be stopped. The generation we have now, and the generation after us, and the generation above us will not be destroyed. Devil will not succeed. In the name of Jesus. Ukifika hapa sijakuitia kitu kingine. Nataka uwe ukiomba. I want to see your mouth open. Otire mudora koera. Komode ne byo koera. Komere meragia
ciaku o wagĩa tũbeca gĩkĩ kĩnyoka kĩu o wathi kũgĩa na njata Biblia rauga gĩthita kĩayo gĩkaharagania njata ciaku. We cannot continue this anymore. In the name of God we cannot. Ona andũ aitũ arĩa me Rũraya, ona arĩa me Kenya, ona arĩa me nja itũka cia Kenya, ona arĩa me kũrĩa kwĩ maria manene, ona arĩa me thĩ ingĩ, arĩa mageragĩra ruo rũrũ atĩ nĩ kũrĩ ndamathia yetagĩrĩra mũtumia aciare. Ngai aromwĩra wa cibira atĩ watua gũciara ũgaciara na speed, watua gwĩka ũndũ ũgeka na speed before the devil realizes you are done and done. I say thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus, because of this team. In the name of Thank you Jesus. for this people. Thank you, Father. We worship you because of these men and women of God. Yes. Any messenger from the devil. Yes, Lord. Any messenger from the evil one. Yes, Lord. Any message is spoken to them. Yes. That they can be heard, go back to where they were not allowed to go. In the name We of Jesus. stop that message. Yes, Lord. We delete that message. In the name of We Jesus. delete that message. In the name of In the Jesus. name of Jesus. In the name of Whatever Jesus. is written against them. In the name We delete it now. In the We name of delete that message. Yes. In the name of Jesus. In the name of We Jesus. declare. In the There name will of be cleansing. Yes. Declare. Yes. There will be cleansing. Yes. Of the holy water. In the name of In the Jesus. name of Jesus. Yes. In the name of the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of the Holy Spirit. In the name of In the Jesus. name of the Holy Spirit. In the name of In the Jesus. name of the Holy Spirit. In the name of In the Jesus. name of the Holy Spirit. In the name In of the name Jesus. of Holy Spirit. Yes. In the name of Holy Spirit. In the name of In the Jesus. name of Holy Spirit. In the name We of cleanse them. Yes. We cleanse them. Yes. We declare them. Yes. We declare them healed. Yes. We declare them cleansed. Yes. In the name of Jehovah Jesus. hidadwaya. Yes, Lord. Jehovah hidadwaya. Yes, Jehovah. Hidadwaya. Hidadwaya mwathani. In the name of Jesus. Hida mwathani. Yes, Lord. Shaitani atakimwona. Yes, Lord. Mahithe Ngai. Yes, Lord. Shaitani ndakamwone. In the name of Na Jesus. kĩrĩa makĩria gũciara. Yes. Kĩrĩa makĩria gũciara. Yes. Biacara kana ciana. Yes. Kĩhiko kana wĩra. Yes, Lord. Visa kana travel. In the name of We Jesus. declare. Yes. Relationship icio itigũkua. In the name of Jesus. Family icio itigũkua. In the name of Jesus. Biacara icio itigũkua. In the name of Jesus. Ndamathia ndĩkũmona. In the name of Jesus. Ndamathia ndĩkuona mũtumia ũyũ. In the name of Jesus. Ndamathia ndĩkuona mũthuri ũyũ. In the name of Jesus. Ndamathia ndĩkũmona. In the name of Jesus. Yes, Lord. Have your will, Lord. Sekarabobo yandelelando. Yes, Lord. We declare this is the day of turnaround. Yes. This is the day that will forever be remarkable in the life of this church. In the name of Jesus. Wĩra wa shaitani nĩ wakinya mũthia. In the name of Jesus. Harĩ ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ. In the name of Ona Jesus. anake aitũ na airĩtu. Yes. Ona harĩ praise team na ahũri aitũ. In the name of Ona harĩ Jesus. security na arĩa mekaga maũndũ. In the name Kũrĩ of athuri na atumia a kanitha. Yes, Lord. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekaga. Yes. It will start to be honored by God. In the name of We Jesus. stop the mouth of the old In the prophet. name of Jesus. Ũnabii wothe wa mũthuri mũkũrũ. Yes. Ũnabii mũkũrũ. We stop wa it. mũthuri ũyũ mũkũrũ. We stop wa it. kũgarũra mwanake mwega. We stop wa it. gũthũkia wĩra mwega. We stop We it. stop him. In the name of We Jesus. stop him. In the name of The Jesus. prophecy Yes. of the old prophet. Yes. We stop you. In the name of You Jesus. want to prophesy again. Yes. To our businesses. Yes. To our children. Yes. To our lives. In the name To of our dreams. the name of We chase you away. Yes. You dragon. Yes. We chase you. In the name of Jesus. Tumekufukuza. Ndio. Tumekupinga. In the name of Tumekukataa. Yes. Na roho yako yote. Yes. Hautakula mwingine. In the name of Jesus. Hautaharibu mwingine. In the name of Jesus. Hautainua mwingine unyanyue. In the name of Jesus. Hautaangusha mwingine. In the name of Jesus. Tumekujua wewe ni shetani. Yes. Wewe ni shetani. Yes. Wewe ni ibilisi. Yes. Bamba ya maovu na magonjwa. Bamba ya maovu na magonjwa. Yes, Lord. Shetani tumekulani. In the name of Jesus. Mwanzilishi wa vita na uongo. Yes. Tumekukanyanga, tumekukosesha nguvu. In the name of Jesus. Roho wa Mungu anatuinua zaidi. Yes. Kiwango juu ya ulivyo. Yes. So that we may declare the year of the Lord. In the name So of that we Jesus. may declare the goodness of the Lord. In the name So of that we Jesus. may call Yes. God of the highness. Yes. God of the most high. Yes. Ngai we ũtũũraga igũrũ mũno. Amen.
tukaneria dragon ino Yes, Lord. tuaya riu ni ithuĩ mũtumia ũyũ Nĩguo Ngai. tũkirie kuohoka Nĩguo Ngai. no ndamathiere haha Lord. tũkirie kuohoka no ndamathiĩ haha yetereire kahĩmerie Oh Lord. we wahithire Musa ũkĩhitha Jesu Kristo Yes, Lord. na mationekire nĩ ndamathia Yes, Lord. ndũkareke tũgere njĩra yagerirwo nĩ Samson 20 na ithuĩ enyewe na mwĩtĩo witũ na ndũkareke tũkĩge ũkĩgu ũcio wakĩgirwo nĩ mwanake mwĩthĩ Yes, Lord. akĩhĩngĩcwo nĩ mũnabii mũkũrũ Yes, Lord. ũrĩa waiyũirwo nĩ ũhinga akĩmũragithia na akĩmũthika na tondũ baba andũ acio tũrĩ o nao Yes, Lord. kũrĩa tũikaraga kũrĩa tũciarĩtwo na kũrĩa tũtindaga Yes, ona Lord. gũkũ tũcemanagia Yes, Lord. tũhonokie kũrĩ o Tũhonokie na Ngai. mũno magarũre Ngai Yes, Lord. manjie gũkũgũra gwĩtigĩra Yes. matige kũrutĩra shaitani wĩra Amen. twakania roho ciothe na ũndũ wa ũcirikina Yes. arĩa makuaga ithito na njohero In the name of iria Jesus. ciĩkĩragwo njegeke na iria ciũmbũkaga The name of iria Jesus. imeragio na kanua na inyuagwo na maĩ Yes. citikaruta wĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ In the name of ona Jesus. mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aya name of kũrĩa gũthiagwo ũtukũ na mũthenya name of ũtigasakiti wĩra-inĩ wakuo name of igũrũ rĩa andũ aya ona igũrũ ritũ nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ waku na hamwe nawe na njĩra-inĩ yaku maũndũ mau matikahotekeka Ngai andũ aya matigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu koguo guo nĩ ũndũ waku na hamwe nawe na thĩinĩ waku atĩ ũhoro ũcio Ngai twarĩkanĩra ũmũthĩ na twaria ũmũthĩ nĩ ũgũtũgitĩra In the name of Jesus. ũrĩa wagitĩrire mũtumia ũcio na ũkĩmũheaga gĩa kũrĩa na kahĩĩ gake gationirwo nĩ ndamathia Yes, Lord. ona aya gũtirĩ kĩheo gĩkuona nĩ ndamathia Yes, Lord. na kanitha ndũhutio nĩ ndamathia ona bũrũri wa Kenya ndũkũhutio nĩ ndamathia twarega ikuũ twarega mĩaki twarega ikuũ cia barabara twarega ciana citũ kũhĩra thukuru twarega na mĩtino ĩno mĩtino ya bus school mĩtino ya ciana cia thukuru mwana ũrauma mũciĩ agacoka ge mũkuũ nĩ twarega nĩũndũ waku na hamwe nawe na thĩinĩ waku atĩ ciana citũ irethiaga igacoka ona itũ twathire bara tũgathi tũgacoka na magongona maitũ kametĩkĩra Yes, Lord. mũri wa ũiru ndũkanamere thĩinĩ witũ Nĩguo Ngai. bũrũri witũ ndũkamere mũri wa ũiru Yes, Lord. getha andũ maninane Yes, Lord. nĩ ũndũ wa itĩ na ũtongoria Yes, Lord. tũiguĩra tũrĩ othe Amen. nĩ ũndũ waku Yes. na hamwe nawe Yes, Lord. na thĩinĩ waku Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru Amen. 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 Thank you, Jesus. Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ tũraga Gologotha andũ ake mone Mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkeraga ndũkĩmacokia acio Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ tũraga Gologotha andũ ake mone mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkeraga ndũkĩmacokia kũrĩ we ũrĩte kuonoka ũcio nĩ kwĩmena akĩoreraga tũthiku akenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩaũigaga ahonokie mĩtino ya muoyo ũyũ kwĩrega akĩoreraga tũthiku akenyarara ũrĩa wendaga muoyo wake nĩaũigaga ahonokie mĩtino ya muoyo ũyũ nĩkũraga andũ maregete njĩra ciake na makamwagĩra andũ ngoro-inĩ ciao makendagĩra kũwĩtaga rĩtwa rĩake matekwenda kũhingia maathani make nĩkũraga andũ maregete njĩra ciake na makamwagĩra andũ ngoro-inĩ ciao makenagĩra
Amen. Ningependa kila uso inamishwe mbele za Mungu kama ishara ya surrender. You bow your head before the Lord as a sign of surrender. I pray this prayer for you. Father, I thank you because you made me be a shepherd. And you brought these people as the herd of your sheep. Yes, Lord. For a moment of time, you entrusted me to them. Yes. And we have walked a journey with them and with you. Yes, Jesus. I want to thank you, my Father. Thank you, Lord. I now come before you with them, together with them. Yes. In your way, humbling ourselves the day you did during the time of Moses. Yes, Lord. He called people to meet with you, but they ran away because of the iniquities. They could not stand before you. Yes. But today, because of your mercies, you have allowed us to come thither. Yes, Lord. And here we are before you. Yes, Jesus. We are bowing our hands before you. Yes. We humble ourselves before you. Yes, Lord. We pray that, God, you are going to work on us. Yes. Start a new work within us. Demolish the older me. Yes. And build a newer me. Oh, yes. A soft heart like meat. Yes. A heart like that you gave David. Yes, Lord. Work on this lady. Work on this woman. Give them the keys of kingdom. Yes. So that they may understand how one lives in your kingdom. Yes. Teach them how to possess the kingdom. Yes, Lord. Teach them how to know the ways of the devil. Yes. Open even their noses to smell Yes. when the devil is walking, passing, or speaking. Yes, Lord. Open their ears to hear what the Spirit of God is saying. Yes. Prepare them, Father, as your vessels. Lord. Heal the sick. Yes. Lift those who are down. Yes. Excite those who are anxiety. Yes, Lord. Make them stand again, Father. Yes, Lord. Ona mahenetio makahunduka na munabii mukuru. Matana kinya gukua mahonokie. Yes. Ona matana kuwa gikuo gia kiroho. Yes. Ona matana kuwa ngoro. Mamenyerere Mwathani. Yes. Revive their hearts. Revive us. Revive their emotions. Yes, Lord. Revive their minds. Yes. Revive their spirit. Amen. Lift them high. Yes, Lord. Ndukareke ngoro ciao ithinĩkane. Amen. Tondũ nĩ twamenya ũmũthĩ. Yes, Lord. Henda mathiĩ koragwo ikairie. Yes. Agĩciara. Yes. Nĩgetha ĩrĩe mwana. Nĩgetha mũtumia ũyũ ndakanagie kĩndũ. Nĩgetha mũthuri ũyũ ndakanagie kĩndũ. Henda mathiĩ koragwo etereire ciringi. Henda mathiĩ koragwo etereire mũcara. Yes. Henda mathiĩ koragwo etereire kabiacara. Henda mathiĩ koragwo etereire ka relationship. Henda mathiĩ etereire ka family. Henda mathiĩ etereire maguta maitanĩrĩrio. Henda mathiĩ etereire ũndũ wa mũndũ ũmwe haha nĩgetha haraganie. Na ithuĩ nĩtwamĩkũma. Yes. Twathathĩ hingũke. Yes. Ĩmerie mata mayo. Yes. Mau mahana rũĩ. Yes. Rwa gũkururia mũndũ. Yes. Twarenga gĩcunjui kĩu. Yes. Kĩu kiunangaga njata. Yes. Kĩu kĩũragagĩra mũndũ njata yake. Yes. Kĩu kĩhakaga njata cia andũ gĩko. Yes. Twathambia njata citũ. Yes. Nĩgetha cimũrĩke ũtheri mũnene. Yes. In the name of Father. In the name of Jesus. Thank you, Lord. We are leaving this service changed people today. Yes. We are living like people who are drunkard. Yes. We are going to walk home with fire. Yes, and Lord. feeling fire within us. Yes. We are not going to kill our own baby. Amen. We'll be just like Midian woman. Yes. Ati matiara kila ciana ciao cioragwo maciaraga na mituki. Oragani matano ciona cigakorwo ithire. Ndari atumia aya magĩa speed. Yes. Arome aya magĩa speed. Amen. Ati whatever they want to do, Yes. they will do it. Amen. It will be manifested Amen. before the enemies know. Amen. Before your enemies notice them, Yes. they will have moved. Amen. Before the enemies stand their move, Yes. they will have scored. Amen. Before the enemy analyze their game, Yes. it will be a goal. Amen. In the name of Jesus. Amen. I pray, Father, that from now henceforth, Yes. the church will move in a speed. Yes. Roho wa Mungu afimu kuroa kugathio mwiri ahunduke. Gutiri umwe witu rahunduka. Amen. And the church is not going back. Yes. We are not backing up. Yes. We are not backing up. Yes. Ona mwauga tutikugaruruka. Yes.
ngoma na mahinya maku tutikomuigua Yes. wena anafia kwa koro tutigucoka Yes. hapana tutigucoka Amen. ora tumete Ngai turutete tutigucoka Yes. shaitani umenyo guna wele andu aku Yes. na wele daimono ciaku Yes. na wele dukata ciaku Yes. that we are not turning back Yes. na tutirakua Yes. tora tugone maira ma Jehova Amen. we are going to see the kingdom Yes. preach about the kingdom Amen. talk of the kingdom Yes. enlarge the kingdom Yes. and occupy the kingdom. Amen. In the mighty name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Yes, Lord. Hinya mweru na miheho mieru na mihomo mieru. Yes. Iromo homo kirare kuma na igoro. Amen. Moyoro na hinya cio wa Ngai. Amen. Mwaki uria oikagiririo ni Roho Mutheru. Yes. Oromo harurukira moko-ini make. Amen. May you receive that fire and fire and fire and fire. May you receive that healing. May you receive those miracles. Amen. May you receive that favor and favor. May you be loved. Yes. May you be promoted. Amen. May you be accepted. Amen. May your work grow. Amen. The mighty name of Amen. Receive that blessings in Jesus. I receive. Receive that blessings in Jesus' I name. receive. Receive that fire that consumes I everything. receive. Mwaki urocinaga ito iria njoru. Yes. Urocina maragara mothe. Amen. Urocina giko giothe na ũru wothe. Amen. Kuma mera-inĩ yanyu. Yes. Kinya ngoro na meciria. Yes. I speak that. Yes. I shout that. Yes. I declare that. Yes. The Amen. mighty name of Jesus. Dragon. Umefutwa kazi. Yes. Roho ya dragon hauko kazi. Yes. You are not working here again. Yes. Nitokoe. Niwe tuthukagiria ngita. Niwe tucinagira ito. Yes. Niwe uthukagia maendeleo. Yes. Niwe uninaga uiguano. Yes. Shaitani wa dragon. Yes. Nigethomerie kana. Yes. Nigethomerie tuhi. Yes. Nigetho tutunye mbegu. Yes. Nigetho tutunye rucio. Yes. Dragon, we curse you. In Jesus' We name. point to the fingers. Yes. And we say, you devil. You devil. Get behind us. Yes. You Satan. You shut up. We shaitani. Shoka thutha witũ. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndogothaga praise team rĩngĩ. Ndogothaga kwaya itũ. Ndogothaga horia ikita. Nĩtwagũkania. We mũhuri wa ngũĩ. We mwendi thogothogo. You will never harvest here again. Yes. You have nothing in this shamba. Yes. You have nothing in this land. Yes. Gũtirĩ maciaro maku gũkũ. Yes. Ona kũrĩa aciari aitũ. Yes. Ona kũrĩa arĩa tũciarĩte. Ona kũrĩa arĩa tũciarĩtwo now. You have no place. In In the name of Jesus. Mbeca-inĩ citũ. Yes. Tũrĩ na wĩra igũrũ rĩacio. Yes. Nĩgetha wetagĩrĩre. O rĩrĩa tuona mĩcara. Dragon. Ũkameria gakenge. Not possible. Name of Our Jesus. child will not be devoured. Name of Jesus. Our child won't be devoured. The spirit of devourer tumeishusha. In the name of Jesus. Tumeiweka chini. In the name of Jesus. Na hatuwezekani. In the name of Jesus. Popote tutakapoenda. Mafuta ya Mungu iko mbele yetu. Amina. Na damu yake iko mbele yetu. Amen. Tutakanyanga mwezi. Yes. Tutafunikwa na jua. Yes. Tutaishi katika utakatifu. Yes. We will be in that glory. Name of We will be glorified. Amen. Even before we die. We will of see that glory. Yes. Even in this mortal life. Yes. Even in this mortal life. Yes. We will feel the glory. Yes. We will feel the glory of God. In the name of Jesus. We will experience His doing. Yes. Right now as we are living. Yes. We will enjoy the fruits of righteousness. Yes. We will enjoy the fruits of salvation. Yes. We enjoy the power of preaching. Yes. We will drive the gospel. Yes. We will overcome monger. Yes. We will overcome rumors. Yes. We will overcome mudslinging. In the name We of will Jesus. overcome sicknesses. In the name of We will Jesus. overcome poverty. Yes. Economy will not control our spirit. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We declare glory. Glory. Ona twehuba nguo. We look glorified. Yes. Ona twakorwo tutenjetwo. Yes. We are glorified. Yes. Ona njuĩrĩ itarĩ thondeke. Yes. We will see glorified. Yes. Ona tutarĩ na ngari. We will still be in glory. Yes. I speak glory. Mũndũ wothe ũkũmuona
he or she will say, she is glowing. Yes. I want you to be glowing. Yes. Glowing because of the glory. Yes. Glowing because of the glory. Yes. Moshaina gani utuwariri. Riri ushoro ikaigoro rianyu. Amen. Kayoro murehera maundu mega. Amen. Na mwehererie mathoni. Yes. Meri modere thoni. Yes. Meri modere hakiri. Meri modere hakiri. Yes. Na tutigwetekera. Yes. Meri mwetunyarare. Yes. Etunyararithie jaga citu. Yes. Kuri andu utaoi. Yes. Meri mone twamikania. Yes. Dego toigane. It won't fix us down. Yes. In the name of Jesus. Poverty has no integrity. Yes. We deny you. Yes. We refuse you. Yes. We disconnect ourselves Yes. with poverty. Yes. In the mighty name of Jesus. And we believe mikono yetu itabarikiwa. Na tumeondoa roho ya umaskini mikononi mwetu. Yes. Tumedisconnect umaskini mikononi mwetu. Yes. And we connect our hearts to God. Yes. He who gives power to make wealthy. Yes. The one who gives the power to make wealthy. Yes. Oyo heanaga hinya wa gutonga. Aroitereria moko mau hinya ucio. Yes. Meharanirie na mathina. Yes. Thina nduri thoni, thina nduri hakiri. Murimu nduri thoni, murimu nduri hakiri. Thank you, Lord. Ngai tora muigwira tha. Amen. May it come to pass. Amen. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Nitwagutea na nitwakwambararia Yes, Lord. twahoya ihoya rimwe Yes, Lord. ona ndamathia ingikarekereria rui ukanareka thi ihingure kanua kayo na nigethemerie rui nitwagutea na nitwakunenehia twauga ni thekio ni tondu wa kiugo kio muthi twauga ameni kuri kiugo kio muthi kirute wira thĩinĩ witũ kirute wira family-inĩ cia andũ aya kirute wira tukiumagara na tugicoka. We say yes, we say yes, we say yes, we say yes to your word. Nitwagutia nituga ni thank you nigutuhe ndungata ya guturithia nigutuhe ndungata ya gwaragia kiugo miturire itu ikarugama. Twahoya Mwathani ona ndungata yaku ndikanagwe moko-inĩ ma ndamathia, ndikanagwe moko-inĩ ma ndamathia, ndikanagwe shadabagada. To remember our bishop na twamukunĩka na mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩake rĩagwetwo, may the favor answer. Rĩtwa rĩake rĩagwetwo igũrũ rĩrorũrũngana na nĩgetha rĩmũrathime. Rĩtwa rĩake rĩagwetwo mbũtũ ya matu-inĩ ĩrorũrũngana nĩgetha ĩrũe mbara ciake. We say thank you. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega. Thank you, Jesus. As we are in the mood of prayer, kũngĩkorwo ndũheanĩte your seed, we always say and remind you, hĩndĩ ĩrĩa kiugo ta kĩu, the prophetic word, hĩndĩ ĩrĩa yarekererio, tugaga ameni na kwĩnyitithania na kĩgongona. Go back to your pocket and give a seed ya kuga Mwathani nina na wanange hinya wa ndamathia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Go back to your seat. Yogere bego yaku. In the mighty name of Jesus. What a word. What a word. We thank you, Jesus. Twagotea Mwathani. Twangothaya Ngai. Tũgeria Ngai, we Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene, twagũthathaiya twakwĩnyihĩria. Twagũthathaiya Ngai.
we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene twagũtha thayũ twakwĩnyihĩria. Fatol nduheanĩte your seed niwejeterire nigetha tuheo kirathimo in the mighty name of Jesus. What a word. Hallelujah. Are you blessed? Yes. Nitamwirire tuthia mathaa merĩ noguo rĩrĩa wĩna bishop agatwĩra we shall pick from wow. Yes. Amen. Hallelujah. Ndaneneha ngenda kũhana mũthikabu in Jesus name. Amen. Kũngĩkorwo hau ũrĩ kama kuna simu umechukua hapo kaire. As we continue bringing our seed, nitwagutogeria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene twagũtha thayũ twagũtha thayũ nĩ twagũtha thayũ Ngai nĩ twagũtogeria Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene twagũtha thayũ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku. Ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũngano. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũngano. O ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ ningĩ agĩcoka akĩohwo mũhotoro. Nawe rĩu nĩ waumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũngano. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũngano. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũngano. Thank you Ngai nĩ gũtũhe nginya aini ta inyuĩ a mũkano. Saturday coming mweri 14 turamura muthuri witũ Bishop Francis kũrĩa Njoro nĩ mũgwatĩtwo ũgeni. Nĩ njũĩ Charity, you are aware of that. Na nĩ njũĩ ũrĩa mũbangĩte, ndiũĩ chairman wa Gideon ũrĩa mebangĩte ũhoro-inĩ ũcio, but you are aware. Good. At clergy nĩ mũĩ, mnajua hiyo sawa. Sasa ile mabaki ni nyenye kujipanga, tugathiĩ tene. Njoro ti hakuhĩ, nĩ kũraihu mũno, na ningĩ njĩra ya Naikuru is quite a very busy road. Koguo nĩ tũhote kũgera mũbango ngari zigĩrwo gũkũra hamwe ciothe, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩa tũhingũraga njĩra, twahingũra mũkaingĩra hau tũkahota gũtwarana. Korwo ti ũguo mũthiĩ tene wa biũ mume gũkũ kĩndũ 6
twakinyania hamwe mauma thaa 2 mugakora tukirikia. So muende mapema kidogo nigetha muhote gutwarana na ithui kana tuhote gutwarana ukinyania hamwe na inyui. So I would beg you leave earlier. Twina mweri wa 10 mweri 13 twina commissioning ya Bishop Muthee. Since he joined priesthood, we have never commissioned him. We'll be commissioning him. We roy wa priesthood ni raigiha muno beyond me, beyond wira ohoti wakwa, and I need to commission him. Tondu attention yakwa ndekihotekeka in all churches now. We must have him going to those churches, doing the ordinances where I cannot do. Kogwo, we are commissioning him so that he may be busy kuruta magogona makanitha mwe wage. We are many, we are growing many. Nimukamona December tuna githomo gya kuruga mwaka na gigekwo thikũ 3. Mweri 29, mweri 30 na mweri 31 hamaini. Na gigekirwo hamaini goko Mahiga High. Twakorwo in the tent. Mahiga Primary. Gutire kuinuka. Turenda mundu akuwe giciko, gikombe na thani. Uria twekaga tugithi kampu na muringiti. Sawa. Macio mangi andu aria marathi kampu ni moyo ni twirekagia thi. Kana macedo uyu guo. Ni wangapi hapa washakuwa kwa kampu? Anaona mnaelewa nyote. That's how it will be. Program ni kurutwo, the team of clergy maikarathi ni aingi maikarathi tondu ti ndu akanitha omwe abangwo na mukuheo the details ukarugagirwo ha. We have booked the school. Turada nao Mario ni matuhe domu cia tumia tondu ni gukoma hani from 6 thai kumuye kanitha kuma thaa 6 ni hani ni muno thai kumuye kanitha ukihoya. The programs will be starting at 10 a.m. Madam mama diagatia 4 a.m. They commission roshini. Then we have the break, back to the session. We have lunch, back to the session, mpaka 6. And don't write a shop madi break for shopping. Then DMW start there to 11. It will be good. So that's just a mentioning. We are working on it. We are working on it to make it bigger and greater. All are involved. Praise team, ushers, and ushers should be many. Although ni magage kurumo asha second day shigi mage ukanigetha muhote kumenyana na ku brad nigetha mukahota kurutoira hamwe ginya na security ogwe ikare onotete 29 30 and 31 ogwe torarugia mwaka tutirenda mwaka ucio ngiukio hana uyu tutirenda ikuwe na bara. You know, as per me, this year has not been good to me. Nimepitia mambo mazito sana mwaka huu. Tigadora gajeregereire ate mwathani ari muoyo na igana hoteka no riu Jehova ni arugamite na nina ni ndeithĩtie kurwa bara icio. 2025 ni mwaka tukwenda kuhoera o mbere utananjia. Kogwo andu aria mekuma kunene, people from Kirinyaga, Njoro na Nyuki na Kuru othe ni tukametekeria kuinuka mweri 31 twaruga utuku uguo kuma haria ithaa rikarugira thaa 6 thaa 7 we will end up the whatever and allow people now aria mekomana makome aria magi travel, they can start traveling as early as that time. Are we together? Ndamwira gwe ndo andu aria mathiaga ucio we gatata December no koni urathi uthie mbere no uthie mbere ya hindi iyo no uhoro-ini wigie kuma 29 30 31 tutakuwa hapa. The proper measures has been started being taken. Tutakuwa huku, tutakuwa kwa church, tutapanga kama wengine watakuwa kilala huku according to the way gogothie, but that is how things will be na tutajipanga vizuri. So from like 28th machine ikakoro ikiohoa, 27 hamaika jia kuohoa, the following day kwa jia kufaka Saudi na go test na kuongerera age ino ndegiruta iki kuongerera shoko kugena kunako and also wake up mazoezi kuona kila kitu inaenda vizuri. Then we have guest ministers, although no one is out of Kenya, wote ni wa hapa dunia hii tuko wengi ni wa hii dunia, hakuna anatoka nje ya hii dunia ya Kenya. Na itakuwa sawa. How many love it? Ungependa hiyo na iko sawa. Asa alia ima totono mujetagira mahaitia undu-ini o wotheri hau riu ni ndehia hau ni njikite wega mutikihuria ruhiru agakorwo ndihiti.
Charles, Pastor Charles na Miriam tinahora rohe. No korora kana nigi murenda guthondeka ndehia. I love you so much na ninapenda kuwa na nyinyi. Thank you. Hata mkiona siko si ati ninataka kuwa siko. Wakati mwingine mambo inakuwa magumu. Lakini tukirudi tunarudi. Na tunakuta mmefanya vizuri tunaendelea. Tukikuta mahali mmeharibu tunarekebisha. Si ni kweli? So may God bless you. Mwende nyumbani kwa amani. Bishop Mothe na kualika hapa utupe benedictions. Mumaki hizo dates kabisa. Mjue October 10 tuko na date na huyu bwana tumfanyie hiyo kitu na yeye aende akafanyie wengine. Nionyesha kama unapenda tumfanyie hii kitu, tumsupport. Thank you very much. He'll be here for commissioning, not ordaining, commissioning. Sasa modo aje guthia kinene hagia andu makiukaga akiamuraga angi mukamenya muthuri ucio thithi atindikitwo uguo kahora. Lakini okay, aya murero inyu aya no muthie no ni ngoro wao guku. Aya ndio wega muno. By the way, before we close, ningetaka tu mama mmoja akuje before we pray. Umutumia mautu agioka tohoere ni murona federa ya bururi itu ni sumuringoti as the directives of the president. Yodwashi na ile irahereire Nyeri. Someone who can just play for those families. Yeah, asante pastor. We pray for those families. The aremema divitali no do athe no cio na ngoro cia ciari cio cige na kohorera. Inyu agiruga mai please. Mwathani howe uturaga muyo miri na mende. Wigai mwega, wigai mutugi, wigai mwigwatha, wigai kihoti wa maundu mothe. Baba witũ nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ we ũtanogaga nĩ gwĩtwo mũthamaki mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho baba witũ nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Ngai witũ baba witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũrĩ na andũ mũthamaki marĩ na gĩcayo na kĩrĩro kĩnene Ngai. No tondũ wĩ Ngai mũigwatha mũthamaki mwega, Ngai witũ nĩ twatũma tha ciaku mũthamaki mwega. Ngai witũ irotwĩka cia kũnyita atumia acio, cirotwĩka kũnyita athuri acio, cirotwĩka kũnyita amarimu acio mwathani. Ngai witũ nĩ twetia thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai witũ mũthamaki nĩ tondũ we wĩ mũheani, we Ngai witũ wĩ na mũri ngoro iria nyinamu, we Ngai we mogiria maithori kuraria mararira. Baba witũ cokereria mũthamaki aciothe baba. Ngai witũ nĩ tondũ we Ngai wĩ hinya na wetha, maririkana ihinda rĩrĩ ritũ mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũcokagĩrĩria, nĩ tondũ we nĩwe ũhondaga rita rĩa kerĩ, nĩ tondũ we mũthamaki nĩwe ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ maririkane mũthamaki no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ twaririkana macukuru mothe ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mwega, nĩ twaregana na maroho mothe ma nduma, magongona mothe marutĩtwo nĩgetha aciari matwĩke a kũrĩra. Nĩ tuoka kinyume na magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ũndũ ũmwe mwathani, atĩ we wĩ mũhotani, atĩ we mũthamaki wĩ mweheria. Kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo kinyume na ithuĩ, kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo na kinyume na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo kuma irathĩro nginya ithũĩro, nĩ twatũma araika aku mwathani arĩa mũthamaki marangagĩra hĩndĩ ya ũtukũ, arĩa mũthamaki mahandagĩra hĩndĩ ya mũthenya. Ũrotwĩkaga gũririkana ciana citũ marĩ macukuru-inĩ mwathani, magĩthiĩ nĩ mabarabara-inĩ baba. Nĩ twamakaba na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Baba witũ ũrotwĩka kũmonekanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Ngai witũ mũthamaki watũrire tũkũre nayo kaigua, mũthamaki mwega nĩ njũĩ nĩ gũtũhingĩria. Nĩ twarũgamia ikuũ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona iria ingĩbangwo thutha ũyũ tũrĩ ta ndungata ciaku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia thayũ macukuru-inĩ, twetia thayũ macukuru-inĩ ma ciana nini, ona arĩa marĩ ma university, nĩ twameteria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen.
Thegio no Pastor Getita tumuhure ruhiru wega. Ndamucokeria ngatho inyuothe muraturorera kugerera our online platforms. Na ario othe mathitira mbere na gu support kigongona giki na muthikabu itu mutungatiri wanyu. Ngai aro murathima inyu muraturorera through Githima, Facebook, WhatsApp guothe. Ngai aro murathima church online church. Ngai aro murathima o haria muri. Na riu na undu wa hinyora hetwo muthikabu wakwa na kanitha uyu ndamwerithira kirathimo kia Ngai. Ngai aro mureithia na murathime. Arotuma mwarahe kuria kwina nyeki nduru na mai mohuruko. Arohonia mai manyu, arohonia irio cianyu. Mwaciria ikamwitikira na mwanywa mai macio bakamwitikira. Murendagwo ni riera rigithukira ngiritika na muthukire. Riria mwitoro mugakomaga mwaitirio mai maranimite gitini kia uthamaki. Mugiukira mugokiraga murirukite na muhumbitwo riri ni Ngai. Aroya mihu yanyu amuhe maguta ma guthakara. Arotuma mwembembane na ndathimi ciake kumagara kwanyu ona gucoka kwanyu. Murotura mwititwo andu arathime hamwe na njiarwa cianyu. Na cio ithima iria ciothe murienjaga ni ikanyuagirwo ni njiarwa na njiarwa. Wega wa Ngai umugitagire rugiri rwakwa rutuike thayo ritwe ria Ngai ithe na muriu na roho mutheru. Uguo niguo twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai irogera ithuothe ri hingo ciothe na tene na tene. Ukire cio ngimariganitio mwira ti itheru wega na utugi ni uri twanaga hamwe nawe matuku mothe ma muoyo waku na we ni ugutura we nyumba-ini ya baba matuku matari muthia tene na tene. Amen. Shalom shalom. Thina thayo mitha